Mwadhani agocwo. Praise the Lord. Let's wave each other. Mwadhani agukumio. Nitũkwanjia gĩthomo gitu gĩa kerĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ndamwe welcome. Tũratongorio nĩ JPRC na tũkwanjia na rwĩmbo number 28 gwatia matawa manyu. Matawa manyu todo dumanegoka dumanene kodo guothe matawa ni magwatio watiai matawa manyu more na wendo munene mwathanie hakuhĩ gũka matawa ni magwatio adogiri nyige muno maikaire makomete ithuĩ na ithuĩ twĩhokete atĩ no egũcoka gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciugo na ciĩtĩkio nacio cia gũtoria thũ citũ thathani no tũrathimwo twaga kũgĩa na nganja gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio ciugo ciake nĩcio tawa na tũtikahĩtithio ona mogwati magĩũka ndaga tũrekereria gwatiai matawa manyu mũrĩ na wendo mũnene mwathanie hakuhĩ gũka matawa nĩ magwatio. Ciugo cia gũtũtongoria mũthenya wa ũmũthĩ cikuma Ndari chapter 27 kamuhari ka mũgwanja na nĩko kaigaga ũũ: arĩ a Zelofadi matirĩ na mahĩtia magaĩre igai kuma kũrĩ andũ a nyũmba ya ithe manengere igai rĩa ithe. Praise and worship team. Lead us. Bwana asifiwe. Turn to your neighbor, umsalimie, umwambie karibu sana nyumbani mwa Bwana. Na tuseme kwa kweli hakuna Mungu kama yeye. Shangwe na vigelegele kwa Bwana. Hallelujah. Hakuna Mungu kama wewe.
we munene Ngai, we munene, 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 we munene Ngai, we munene. Wabarario Jesu, wabarario, Wabarario Jesu, wabarario, wabarario Jesu, wabarario, wabarario Jesu, wabarario. unene Jesu, Unene Jesu, unene, unene Jesu, unene, unene Jesu, unene. Otogerio Jesu, otogerio, otogerio Jesu, otogerio, otogerio Jesu, otogerio. Wabarare Ngai, wabarare, wabarare Ngai, wabarare, wabarare Ngai, wabarare. Hallelujah. Tupigie Yesu makofi mazuri, tumshangilie. Ngai wakwa nienegenaga muno magĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata na mwina Indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. Ngai wakwa Ngai wakwa nĩngenaga mũno magĩcũrania we ũrĩa ũtariĩ ngwana njata mweri na indo ciothe ciagĩire nĩ ũndũ wa ũhoti waku. ngoro yakwa Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. okũrĩa guothe thiaga gũkũ thĩ Njiguaga nyoni igĩkũgoca irĩma-inĩ, kenagia maitho mũno na karũhu kono kagenagia. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene. ningĩ ndaririkana Ngai wakwa Kĩheo gĩaku kĩa magegania. Jesu Kristo akuire tũhonoke ithuothe tũkagaĩrwo muoyo. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene. Ngoro yakwa rĩu nĩgũkũinĩra nĩ ũndũ ũrĩa wĩ mũnene.
Matoragu Magia Rituariake Nagenagyo Niweda Niwake Goro yakwa Neude Wakoinera Yono Waria Wimonene Goro yakwa Neude Wakoinera Yono Waria Wimonene Nigedari Rikanagai Fafa Keogia Kukiamageganya Jesu Kristo Aquilia tohonoke Inwaneto Kagairo moyo Goro yakwa Goro yakwa Deunego koinera Koinera Nyodo Yodo Waria Wimonene Goro yakwa Deunego koinera Nyodo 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 Tokiuga ngoro yakwa nĩ kwenda gũkoinĩra nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũnene nĩ ũndũ wa ũrĩa wĩ mũtugi kĩgongona gĩtheru kĩa matu-inĩ nĩ tũkuonete Jehova ũgĩka maũndũ manene nĩ tũkuonete ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ tũkuonete Jehova wĩ mũnene thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ mahinda marĩa twagwĩta Jehova nĩ ũkĩte ona no ũkaga Jehova Ngai ona waga kũhingia ihinda rĩu Jehova Ngai nĩ ũtwĩragĩra nĩ tondũ ndũrĩagĩra ng'ũrũ na no ũkaga ũkahingia na nĩkĩo kĩroko kĩa ũmũthĩ tuoka gũkwĩra atĩrĩrĩ ngoro citũ nĩ irakenio nĩwe tuorora nginya nyoni Jehova Ngai ititindaga igĩtangĩka nĩ tondũ we wĩ Ngai wacio na no macimenyaga no irĩkĩona kĩndũ gĩa kũrĩa ithuĩ twanyiha mũno twĩ mbere yaku Jehova tũgĩkwĩra wĩ mũnene Ngai tũgĩkwĩra wĩ mũtugi Ngai tũgĩkwĩra wĩ mũnene Ngai nĩ ũrahonia mĩrimũ ona ihinda rĩrĩ nĩ ũratungatĩra andũ aku na ihinda rĩrĩ Ngai no ũroka Jehova Ngai no ũratwĩra tũranwo na mehia na nĩgetha Jehova Ngai tũgũthikĩrĩrie rĩrĩa tuokire gwaku mũgũnda-inĩ nĩ watuonirie mĩhaka ya gwaku na ũgĩtũhe mawatho marĩa matũraga gwaku na ũgĩtwĩra tũikare ta ũrĩa we wendete Jehova Ngai nĩ twagũthaitha rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũkĩnenehia rĩĩtwa rĩaku ũtũiguĩre tha ũtuonekere rĩngĩ Mwathani ũtũcokie gwaku Ngai twagũthaitha ndũkae gũtũingata twagũthaitha Mwathani ndũkae gũtũkirĩra twagũthaitha Jehova Ngai ũtũnyite guoko rĩrĩa nĩrĩo ihoya ritũ rũciinĩ rwa ũmũthĩ tũrokete thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ tũkũinĩre Jehova ũrĩa tũraigua thĩinĩ wa ngoro citũ amũkĩra ngumo na wamũkĩre ũgooci amũkĩra gĩtĩo na gwĩkĩrĩrwo nĩ tondũ nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Jesu Kristo wa Nazarethi we wa ma Ngai we wa ma
we wa ma Ngai we wa ma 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 Ngai we wa ma we wa ma we wa ma we wa ma Ngai we wa ma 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 Ngai we wa ma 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 Ngai we wa oh we wa ma we wa ma we wa ma we wa ma Ngai we wa ma oh we wa ma we wa ma we we wa wa ma ma Ngai we wa ma Titherũ Ngai witũ wĩ Ngai mwĩhokeku, wĩ Ngai mũnene, wĩ Ngai mũtugi, wĩ Ngai ũtahotagwo, wĩ Ngai ũtwendete. Nĩ tũroka mbere yaku Jehova thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Kristo ũcio ũtũhete atuĩke mũtũhonokia, atuĩke ihaki rĩagĩrĩru na rĩiganu nĩ tondũ wa wĩhia witũ. We nĩ watwendire nĩ tondũ gũtirĩ ũndũ mwega tũngĩekire, gũtirĩ kĩndũ tũngĩarehire. We watwendire nĩ tondũ twĩ wĩra wa moko maku. Hĩndĩ ĩrĩa twagũire tũgĩka ũrĩa ũtekwenda, tũkiuna watho waku, tũkĩrĩa itunda, tũkĩheneka nĩ tondũ wa kwenda kũhandana nawe, tũkĩgwa magerio-inĩ. We nĩ wathondekire njĩra ĩyo ya mũtharaba nĩgetha ũkue mehia maitũ ithuothe. Rĩu noguo tũraririkanaga Mwathani o mahinda mau tũrĩ ma Easter, na marĩa tũraririkanaga mĩtangĩko yaku, ũgĩkuithio mũtharaba, ũgĩkĩrwo kĩraũri kĩa mĩigua, ũkĩhũrwo na iboko, ona ũkĩambithio mũtharaba-inĩ. Nĩ tũronaga ũrĩa Ngai ũthũire mehia, nĩ tondũ mũrũguo ndangĩaherire ũguo mehia ũtamathũire. Koguo kĩruta rĩmwe rĩa kũigana nĩgetha tũtikanaherithio nĩ tondũ wa mehia maitũ. Ithuĩ tuoka mbere yaku twetĩkĩra atĩ tũrĩ ehia, tumbũre wĩhia witũ mbere yaku na tũũrege na tũũmene ũcio watũmire ũherithĩke ũguo, atĩ ti-itherũ ũtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ tũgũtuĩka ciana ciaku, nĩ tũkwamũkĩrwo ũthamaki-inĩ waku, na nĩ tũkũheo ngoro ĩngĩ, nĩ tũkũheo roho waku, tũhotage gũtwarana nawe, tũhotage kũigua mũgambo waku rĩngĩ ta ũrĩa aciari aitũ maiguaga mũgambo waku, nĩ tondũ wa maceragĩra ũguo kĩhwaĩ-inĩ nao makagĩa na ngwatanĩro nawe. Ithuĩ nĩ tũkĩhĩtie Mwathani, mahinda marĩa twĩ mũhuro wa riũa twanahenererio nĩ riri wa thĩ, twanahenererio nĩ ũgemu wa thĩ, twanahenererio nĩ indo iria ũmbĩte, na indo ici ciothe Ngai-rĩ ũheaga ũrĩa wendete, ũmaheaga hamwe na maũndũ marĩa mothe moimaga na irathimo ciaku, ũkamahe ũtonga ta ũrĩa wahete Iburahĩmu ũtonga mũnene ma, ũkamahe thayũ ta ũrĩa ũheaga arĩa othe mokĩte kũrĩ we. Werire andũ aku atĩrĩ, atũmwo aku wamatigĩra thayũ, nĩ tondũ o ũguo thĩna maũndũ maritũ
thayũ ndũngĩoneka tiga he thĩinĩ wa Jesu Kristo. Nĩ ũgĩtũhete thayũ arĩa tũkaga kũrĩ we kũrehe mĩrigo itũ mĩritũ ya mĩciĩ itũ, ya mawĩra-inĩ maitũ, ya ũtungata-inĩ witũ. Twarehe mĩrigo mĩritũ Ngai-rĩ, ũtwĩraga tũmĩrehe mũtharaba-inĩ na ithuĩ tũkehera hau twaũrĩtwo nĩwe. Ona rĩu Ngai mĩrigo ĩrĩa twĩnayo ngoro-inĩ, mĩrigo mĩritũ mũno Ngai, matarania tũtaranĩtie mataratũteithia, mĩbango tũbangĩte ĩtaratũteithia, mathugunda mothe Ngai, mĩthiĩre tũthiĩte nayo ĩtarakũgocithia. O Lord, tũrekere mehia maitũ. Ehoera kanitha ũyũ Ngai, ahoera atungatĩri, wanjĩtie nginya moderator wa GA Right Reverend Mutahithegu, office ya General Assembly, ohera business, ohera presbytery, ohera session, ohera LCC, ohera athuri, ohera deacon. Ithuothe Ngai-rĩ, tũrĩehia mbere yaku, tuohere mehia maitũ. Tondũ watuohera Mwathani, o ũguo waceragĩra andũ aku, nĩ ũrĩtũceragĩra ngoro-inĩ, na ũgatũrathima, na ũgatuĩka maũndũ mega, ũgatũhe thayũ na gĩkindĩrio. Ririkana bũrũri ũyũ Ngai. O Lord, kwĩna maũndũ maingĩ tũthomaga na tuonaga mataragũkenia. Kwĩna ũtunyani, kwĩna njũragano, kwĩna ũkoroku, kwĩna wahami. Ngai witũ, tũiguĩre tha. Kũrĩ andũ mabataire tha ciaku Ngai. Tũrahoera atongoria aitũ. Ririkana president ũrĩa twĩ nake mahinda-inĩ maya, Dr. Ruto, deputy wake. Nĩo mahete wĩra Ngai, matuonie policy, matwĩre ũrĩa tũgũikara, mateithie Ngai, tondũ nĩ ndungata ciaku wamũrĩte, matingĩhota matarĩ nawe. Mahe ũũgĩ wa ngoro, mahe atarani ega, nĩ tondũ nĩ tũĩ ũtongoria wĩna atarani ega nĩ ũgũthiĩ wega. Nĩ tũthomaga maandĩko-inĩ ũrĩa atongoria manatarwo ũũru, bũrũri ũgathũka. No marũmĩrĩra mataro maku na atarani ega, bũrũri ũkarũgama. Tũkwenda Kenya ĩrũgame, tũkwenda Kenya ĩthiĩ wega, tũkwenda ciana citũ cikare wega, tũkwenda ciana citũ ikobie mbica njega kuma kũrĩ atongoria aitũ. O honge-inĩ ciothe Mwathani, tũkwenda tũkorwo tũrĩ mbica njega, tũrĩ marũa mega megũthomeka o kũrĩa tũrĩ Ngai. Kana nĩ mawĩra-inĩ maitũ Mwathani, tũrekere mehia maitũ. Tũma tũtuĩke mbica njega tũkĩtongoria o harĩa mũndũ e mũtongoria waho, tondũ tũrĩ atongoria ona mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani-rĩ, no tũratongoria. Tuohere mehia maitũ kũu tũgĩtongoria, tũhe gũtongoria na ũũgĩ no taũku na kũrũmĩrĩra maandĩko maku, nĩgetha tũikara ũguo Ngai-rĩ, irathimo ciaku iria itoime gũthũra nĩ kĩeha ituĩke igai ritũ. Ũtonga waku ũrĩa ũtarehaga kĩeha ũtuĩke witũ. Nĩ thengio Mwathani, nĩ tondũ nĩ ũtũĩ tũtanombwo. O ũrĩa woĩ Jeremia wamũgwetire atanoka thĩ ĩno, ũkĩmwĩra atĩrĩrĩ, wĩna wĩra wake ona atarĩ na ũũgĩ, ũkĩmwĩra nĩ ũkũmũhe ũũgĩ, nĩ ũkũmũhe ciugo cia kwaragia, ũkĩmwambũra. Ona ithuĩ nĩ ũtwamũrĩte Mwathani, o harĩa twamũrĩire Ngai, kana nĩ praise kana nĩ kwaya, nĩ ũtwamũrĩte Ngai tũtuĩke indo cia wĩra waku. Ũtwĩrĩte atĩrĩrĩ, kana tũrĩ arĩũmba ihũthũ atĩa-rĩ, twĩna wĩra wa kũruta. Reke tũhingũre maitho maitũ tuone ũtungata ũcio Mwathani, nĩgetha tũũrute. Thengio Ngai witũ, nĩ tondũ mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhete gĩthomo kĩa watho, ũgatũhe andũ ũhĩgĩtie na watho, nĩgetha matũrute, nĩgetha tũhote gũikara mũbango-inĩ waku twĩ thĩ ĩno.
Mwathani tũraririkana mũhunjia ũrĩa ũkũheana kiugo gĩaku ũmũthĩ, ũmũririkane, ũmũhe ũũgĩ, ũmũhe roho wa gũtaũra, ũmahe ũtaũku ũcio Ngai. Tũtingĩriganĩrwo nĩ andũ matanahota gũka nyũmba-inĩ yaku nĩ mĩrimũ ĩramathĩnia mwĩrĩ na maũndũ mangĩ maingĩ Mwathani mohaga andũ. Tũramaririkana tũkahoya atĩrĩrĩ Ngai, atĩ ũmohorithie ona kana nĩ mĩnyororo ĩtariĩ atĩa, ũmohorithie Mwathani. Nĩtũĩ andũ mohagwo nĩ maũndũ maingĩ, na we nĩ ũmoĩ o mũndũ marĩa mamuohete, we mohore nĩgetha matuĩke ndungata ciaku. Na hĩndĩ ya Ngai tũrĩcoka kuona marĩa mothe ũtũhingĩirie, ithuĩ Mwathani tũririkanie atĩ wendaga igongona rĩa gũcokia ngatho. Tũgoka mbere yaku tũgakwĩra nĩ wega, rĩu nĩ rĩiganu matunda ma kanua gaitũ. Tũgakwĩra nĩ wega Ngai, ũtũtongorie kuma rĩu nginya hĩndĩ ĩrĩa tũrĩrĩkia, nĩ tondũ tũrahoya twĩ na wĩtĩkio rĩtwa na Jesũ Kristo o we Mwathani na Mũhonokia witũ. Ithe witũ rĩ igũrũ, rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe mũthiri cia gũtũigana na gũtũhere mehia maitũ o ta ithuĩ tũhagĩra matwĩhagia, na tũgatwara magerio-inĩ na tũrokie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. We Ngai mahinda mothe, oguo nĩguo niĩ ngũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe nĩnjũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe nĩnjetereire gaturume ka. We Ngai mahinda mothe, oguo nĩguo niĩ ngũĩ, wĩhitho wakwa mũrũmu, nowe nĩnjũthĩrĩirie, ndakũnengera ngoro ĩno ta igongona itheru, na nowe nĩnjetereire gaturume ka Ngai. Hũrĩra rũhĩ wega, nĩtũhũrĩre Ngai witũ rũhĩ wega, tũgũcokeria ngatho Ngai ngatho. Nĩ hau twakinya, nĩ ihinda rĩa presentation na tũkwanjio nĩ International Choir. Nataka nijue Yesu,
Tumahũre rũhĩ wega. Nĩ ihinda rĩa JPRC, arĩa maikarĩte kũu tumĩre to present na arĩa meha JPRC. Praise the Lord. Tũkũrũgama ithuothe twĩta JPRC na peer members tuine national anthem. Tusimame sote kwa wimbo wa taifa. Haki iwe ngao na mlinzi, na tukae na undugu, amani na uhuru, raha tupate na ustawi. Amkeni ndugu zetu, tufanye sote bidii, nasi tujitoe kwa nguvu. Nchi yetu ya Kenya tunayoipenda, tuwe tayari kuilinda, na tujenge taifa letu. Ndiyo wajibu wetu. Kenya istahili heshima, tuungane mikono pamoja kazini, kila siku tuwe na utrani. Thank you, asante sana. Nĩ ihinda rĩa kũhoera ciana na wĩtĩkio wa atũmwo, tũgũtongorerio nĩ Elder Lea Kimani. Watoto wakuje tuombe pamoja. Watoto tukuje sisi wote. Naitwa Lea Kimani, nimeokoka, Yesu ni Bwana. Hata wale wadogo waletwe tuombe pamoja. Jesus loves me, this I know, for the Bible tells me so. Little ones to Him belong, they are weak but He is strong. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. Yes, Jesus loves me. The Bible tells me so. Tutakiri imani ya mitume, alafu tuombe na watoto wetu. Imani ya mitume. Haya, tutakiri na Kiswahili. Namwamini Mungu Baba Mwenyezi, muumba mbingu na nchi, na Yesu Kristo mwana wake wa pekee, Bwana wetu, aliyesulubiwa kwa Roho Mtakatifu, akazaliwa na Bikira Mariamu, akateswa zamani za Pontio Pilato, akasulubiwa, akafa, akazikwa, akashuka kuzimu. Siku ya tatu akafufuka, akapaa mbinguni. Ameketi mkono wa kuume wa Mungu Baba Mwenyezi. Kutoka huko atakuja kuwahukumu watu walio hai na wafu. Namwamini Roho Mtakatifu, kanisa takatifu Katoliki, shirika wa watakatifu,
ondoleo la dhambi, kiama ya mwili na uzima wa milele. Amen. Amen. Tuombe. Tunakushukuru Baba wetu kwa sababu ya wema na fadhili zako. Ni asanti kwa sababu ya kutupatia kipawa cha uhai. Ni asanti kwa sababu ya wema wako katika maisha yetu, mfalme wa ajabu. Nakushukuru sana kwa sababu ya watoto wetu hao ambao umewaleta katika nyumba yako, kawapatia afya nzuri, kawapatia kipawa cha uhai, mfalme wa ajabu. Pokea sifa, pokea utukufu ni zako, mfalme wa ajabu. Tunataka kuwaleta mikononi mwako, na kwamba utawalinda, utawazingira. Wakati huu wako nyumbani wamefunga, tunawakabidhi mikononi mwako, mfalme wa ajabu, kwamba utawazingira na wema wako, utawakinga katika wema wako. Tunaomba ya kwamba ukaweze kuwaonekania katika kila hali. Kuna wale wadogo sana ambao wameshikwa na wazazi wao, na wakabidhi kwako Mungu wetu. Wanapoachwa nyumbani na wazazi wao, zidi kuwabariki, wanapokuwa wakue katika wema wako, mfalme wa ajabu. Watoto wetu tunawazingira na damu yako, ya kwamba watakaa katika kwako, watatii neno lako, watakuona, mfalme wa ajabu, nao watakuwa wakipendwa na wewe na hata na watu, mfalme wa ajabu. Tunawakabidhi mikononi mwako, unawajua sana. Tunawaweka kwako, ya kwamba kila jambo ambalo wanalitegemea, ambao wanalifikiria, mfalme wa ajabu, likatokana kwako. Zidi kuwainua, zidi kuwaonekania. Wanapofunzwa neno lako, tunawakabidhi kwako, mfalme wa ajabu. Tunawakabidhi walimu wa church school na officers wa brigade, uzidi kuwabariki pamoja na familia zao. Wakati wanafunza watoto hawa wadogo sana neno lako, likaingie ndani yako na kamwe hawatalisahau, mfalme wa ajabu. Tembea nao, zidi kuangalia juma ambalo linaanza, mfalme wa ajabu. Wazingire, waponye, waondolee magonjwa, tunakusihi. Zidi kuwaonekania hata wazazi wanapowalea watoto hawa, tunawakabidhi kwako, ya kwamba utawabariki. Katika jina la Yesu tumeomba na kuamini. Amen. Ihinda rĩega rĩa kwanĩrĩrwo maũndũ. Tuko welcome Secretary General LCC. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe, na nĩ tũramũcokeria ngatho. Nĩ njũĩ ũmwe witũ nĩ aracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa wega wake na ũtugi wake ũrĩa atũkinyĩirie, ona nĩ atũma tũke nyũmba-inĩ yake, na nĩgetha tũmũgoce nĩ tondũ nĩ atwĩkĩire maũndũ mega na maũndũ manene, na nĩ tũkũrathimwo nĩ tondũ ithuothe nĩ tũkire. Tell your neighbor that nĩ ũkũrathimwo tondũ nĩ ũkire. Mwĩre na Gĩthũngũ, you be blessed because you came. Utabarikiwa kwa sababu ulikuja. Amen. We are glad that you are here. Na nitũracokeria Ngai ngatho. Njĩtagwo Roslyn Gacoka na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathani mũtũrĩre-inĩ wakwa. Nĩ andongoretie na akanginyĩria tha ciake, ngakorwo ndĩrĩho na ngakorwo ngĩmũgoca nĩ tondũ nĩ mwathani. Tũkwenda kũmwamũkĩra nĩgetha tũthome tũrĩ ithuothe hamwe. Ũmũthĩ twĩna gĩthomo kĩa mwanya mũno, na nĩ njũĩ ithuothe tũgũthiĩ tũtahana ũrĩa tũkire nĩ tondũ nĩ tũgũthoma mũthenya wa ũmũthĩ. Nĩ ngwenda kwamũkĩra ageni mangĩkorwo mokĩte gũthoma na ithuĩ kĩroko kĩa ũmũthĩ, nĩgetha tũmwamũkĩre thĩinĩ wa nyũmba ya mwathani na mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire. Kama wewe ni mgeni na ni mara yako ya kwanza kuwa katika hii kanisa na uko nasi, simama mahali uko ili tukukaribishe katika nyumba ya Bwana. Tuko na mgeni? Tuko na wageni, tuwapigie makofi, tuwakaribishe. Kwaya, kindly. Twawapokea wageni ni baraka, wakaribisho wapendwa wetu. Twawapokea wageni ni baraka, wakaribisho wapendwa wetu. Wakaribisho, wakaribisho, wakaribisho hapa kwetu. Mbari
mbarikiwe, mbarikiwe, mbarikiwe tena sana. Asante kwa kuja. Hena kadi mwaheonea wa Ashas kaidli tuihuririe details iria ciuritio thiini wa kadi iyo. Thutha wa githomo giki he handu mugutwarwo mwaririo ni elders aitu na mamuoyo kamrege na mamwire more about our church. Angikorwo mugukite nigetha muthomage hamwe na ithwe mwi karibu sana, na angikorwo ni mugucoka kuria muthomaga thii na ngeithi cia wendo wa mwathani wa kanitha uyu. Toguo twerwo noguo atuona turatongorio githomo ni JPLC, na ni turakena ni gukorwo mari hamwe na ithwe na nigetha moke na matuteithie ona uria tukuhota guikara thiini wa muturire witu tukimenyaga mawatho na tugitaukagwo nimo wega makiria. Muthenya wa Sunday naguo githomo giatongorio ni district ya Imano, githomo kia mbere na kio githomo gia keri gatongorio ni Ndururumo North District. From the LCC, kuma kuri LCC ni tugakorwo na LCC meeting mweri 28 uyu wena thutha wa githomo gia keri, na ariothe makoragwo thiini wa mucamanio ucio, the elders, the deacons, the group leaders and the committees ni magakorwo meharirie ni tondu wa mucamanio ucio, na groups ciothe maharirie ripoti ciao gugikinyeria muthenya wa Sunday 21st, na nigethia tuthi tukiharagiriria ni tondu wa muthenya ucio wa 28th. From the Women's Guild na marathi na mbere kuanira seminar ya airetu mweri 19 kanitha-ini witu wa High Level. Airetu othe ni magakorwo magithomithio aria mekire alternative rite of passage. Hena group ya Deborah, group ya Esther na group ya Abigail. Othe ni maraharire tondu uhoro ucio marariha ciringi 500 na ni marathi na mbere na kwiyandikithia at the Women's Guild desk. Koguo aria mateyandikithitie, you can do that. Atumia othe ni marerwo ni magathie gucerera mutungatiri mweri 27 mweri uyu, na koguo amathi makiharagiria ni tondu uhoro ucio still. From the church school, mena graduation ya church school kuma kuri teens to youth, the teen group, airetu othe na anake othe aria marathire form 1 na ciari ni marorio mateithiririe ciana kwiyandikithia through Teacher Paris na nigetha maharirie igongona riu ria ciana. Youth ni marathi na mbere na kwihariria tondu wa trip ya Mombasa. Charges ni ciringi 10,000 na ni turamikirwo appeal to support haria tungihota ni undu wa some of the youths aria matangihota kuriha the 10,000. From the BSL, mission ya Ekarakara ni ya mweri 20 uyu wa April, na ni turacokia ngatho ni tondu ni muheanite indo cianyu. Ni twa requestire mutuhe nguo, mutuhe dry food na nigetha magathie kwika mission work mena kindu mangitwarira andu acio aria hihi mutahotete gwika uguo. We have this week up to Friday to do that, na nigetha mahote kwihariria wega ni tondu wa gugathie muthenya wa Saturday. From there, then appreciation note ya family ya Mr. and Mrs. Githua ni maracokeria kanitha ngatho. Ni muramanyitiriire muno na mahoya na kuma support riria maratigitwo ni baba wao, and ni maracokeria kanitha ngatho na magakena ni tondu ninyi muratumire mumiririe na magie na hinya ihinda-ini riu iritu. Ngai wa muoyo aromurathima inyuothe. On another note, family ya Evangelist Tyrus na organizing committee ni maratwitira igongona ria Thanksgiving na fundraising. Our Evangelist Tyrus ni araingirire guthoma ringi, ni areka bachelor's degree in theology at the Presbyterian University of East Africa, na ni agakorwo na fundraising mweri 12 wa May 2024 guku kanitha-ini. He's one of our own, na koguo ni turorio ta kanitha tumu support na tumunyitirire
na nigetha ahote guthie na mbere na kuequipwo arute wira wa Mwathani. We have already tested and tasted his work, na nitoi Ngai no guthie na mbere na kumurathima na kumwika wega. So you are all welcome to come and support our brother. Finally, twina bereavement note. Nitukumũmenyithia nitutigitwo ni Cecilia Wanja Kabushwa wa PCA Bodeni Church Laikipia. Cecilia ni muciari wa Samuel Kabuchwa, tumwitaga SK, uria tongoragio coordinator praise and worship na ni member wa evangelism. Ni marathi na mbere na kuhaririria horo wa kuhurukia mamu wao, no ni kuri koragwo na meetings guku kanitha-ini kuma rucio guku church hall, na nigetha tuthi na mbere na kumahoera na kumateithĩrĩria na kumasupport na nigetha maharirie horo ucio. Ngai witũ atũrathime tugithi na mbere. I welcome the chairman. Mwathani agocwo kanitha. Nĩ wa ageni, nĩ tuona twĩna ageni aingĩ ũmũthĩ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Daniel Waithima. Mwathani nĩ mũhonokia wa ngoro yakwa. Nina imenyithia cigana ũna, no kĩa mbere no ku reiterate ũrĩa LCC sector yatwĩra ũndũ wĩgiĩ gũcokanĩrĩria mbeca cia evangelist Tyrus. No nĩ atũhoete na tũkona nĩ wega tũmwĩre na tuge Tyrus nĩ tũmũthomithĩtie ta kanitha. Miaka ya kuma rĩrĩa twarĩ kũrĩa Elijah Kagiri nĩ twamũtwarire gũthoma certificate na gĩthomo wega kĩhĩtũka, na thutha ũcio LCC session no ya mũthomithirie kana kĩmũ sponsor gũthoma diploma, na no ekire wega mũno. Na no wega mũkamenya ta twĩ kanitha kana andũ a gũkũ Thĩka, Tyrus nĩwe ũkoragwo wĩ chairman wa all our evangelists in the entirety of Presbyterian Church of East Africa. Koguo kĩheo gĩake nĩ kĩonekete mũno, na ithuĩ tũrĩ andũ a gũkũ no wega tũmũnyitĩrĩre. Koguo nĩ njonire nĩ wega kuuga ũguo. Ena kĩheo, na kĩheo mũndũ enakĩo gĩkoragwo gĩa gũtungata arĩa me hakuhĩ nake na arĩa angĩ me kũraihu. Koguo tukĩmũnyitĩrĩre. Kĩmenyitha kĩngĩ nĩ kĩa kwanĩrĩra ũhoro wa gũtonyia mũtungatĩri wĩra-inĩ. Kuona atĩ Presbytery ya Thĩka nĩ amenyithirio nĩ komiti ya gũtũmanwo kwa atungatĩri atĩ Reverend David Gĩtũndũ Kamau, mũtungatĩri wa ũhoro ũrĩa mwega, nĩ athurirwo atuĩke mũtungatĩri wa PCA Kĩganjo Parish, nake agĩtĩkĩra ũguo, ona Presbytery ya Thĩka ĩgĩtĩkanĩria ũguo onayo. Na kuona atĩ Presbytery ĩno ya Thĩka nĩ yonire atĩ mũtungatĩri ũcio ti Reverend David Gĩtũndũ Kamau ndangĩremwo nĩ wĩra wa gũtongoria parish ĩno, na ĩgĩtua atĩ nĩ ĩgũthiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ ũcio mũthenya wa Kiumia mweri 21 mweri ũyũ wena mwaka wa 2024 thaa 3. Okorwo kwĩ mũndũ wanyu ũĩ ũndũ ũkoniĩ wĩtĩkio wake ona kana mĩikarĩre yake ũngĩgiria atonyio wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno, nĩ agĩrĩirwo nĩ gũthiĩ mbere ya Presbytery ya Thĩka ĩrĩa ĩkagomana PCA Kĩmũcũ Church mũthĩ wa Kiumia mweri 21 mweri ũyũ wena mwaka wa 2024 thaa 3 aumbũre. Na kwaga ũndũ ũkumbũrwo hingo ĩyo na wĩkĩrwo kĩhoto, Presbytery nĩ ĩgathiĩ na mbere kũmũtonyia wĩra-inĩ wa ũtungatĩri thĩinĩ wa parish ĩno ya Kĩganjo. Kwa watho wa Presbytery ya Thĩka, marũa mandĩkĩtwo nĩ Reverend JK Mwangi, Presbytery Clerk, na rĩrĩ nĩ
ihinda rĩa kerĩ kũthoma kĩmenyithia kĩu. Ũndũ ũrĩa ũngĩ no kũmwĩra ta ũrĩa tũrakoretwo mũkĩmenyithio, nĩ tũragĩire na General Assembly ya 24 na ta mũtugo wa kanitha twagĩrĩirwo gũthoma ndũmĩrĩri ĩno, no nĩ ũndũ wa ihinda na ningĩ tũkamenya rĩu nĩ tũkoragwo mitandao-inĩ, koguo tũtigũthoma no kũheana briefly na nĩ tũkũ spread in the WhatsApp, no nĩ tũkũ pin notice board, koguo mũndũ no athiĩ athome tondũ tũrerwo tukahũthĩra also the technology. No kĩrĩa kĩna bata nĩ kũmenyithia twĩna 24th General Assembly, tũrarĩkirie ya 23rd, na mwongozo ũrĩa twĩnaguo ihinda rĩrĩ nĩ Joshua 24:15 ĩrĩa yugaga tutamtumikia Bwana. In English, you will serve the Lord. Na no ngĩrĩkagia no wega kuga nĩ ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩ ndakoretwo ndĩ General Assembly ya 22nd na ya 23rd, na Ngai nĩ akoretwo hamwe na niĩ, ngacokia ngatho nĩ ũndũ wa mahoya manyu ta andũ a kanitha ũyũ na parish na arata nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩra ũtungata-inĩ ũcio. Ngai amũrathime na kahinda karĩa karĩkinya no tũrĩgĩa ihinda rĩa gũcokeria ngatho Ngai tũrĩ hamwe ithuothe tondũ nĩ ũhotani wa ithuothe. Rĩrĩa tũratungata Ngai atwĩtaga tũtungate ona levels ingĩ na ciothe twatungata twĩ thĩinĩ wake, ũgoci na ngumo nĩ ciake. Mwathani agocwo. Rĩu mwisho no kũnyita ũgeni timu ya JPRC nĩ agũkũ gwitũ tondũ nĩ a parish ĩno, twĩna athuri a kanitha arĩa JPRC, no ũgĩtĩkĩra no mũrũgame. The elders in the session, we have Elder Joroge who is no agũkũ gwitũ, we have Elder Muthomi no mũciĩ witũ wa high level, na Elder Boro onake no akũrĩa high level. Nĩo megũtũtungata ũmũthĩ, tuma nao gĩthomo kĩa mbere, koguo nĩ tũramũnyita ũgeni mũigue mwĩ kũrĩa kwagĩrĩire mũkĩrĩithia ndungata cia Ngai. Mwathani agocwo. Na nĩ kũrĩ na ingĩ nĩ mawakiri, they are lawyers, no nĩ ngwĩrĩtwo introduce the young lawyers. So Joshua, Deacon na our sister no aitũ. So Joroge nĩ Deacon witũ wa gũkũ Thika Town. Wave to the congregation. And our sister Esther, high level here. Good. Tukĩhũrĩre makobi. Koguo tũrĩ na andũ anini na akũrũ na tũmerire sorry, Mrs. Ndorongo. You are still a council. Koguo Ngai nĩ atũrathimĩte ta congregation na nĩ twĩrirwo nĩ mararutithania wĩra tondũ nowadays in the profession iria tũrĩ nĩ tũrerwo tũkamenta the young people who are behind us, nĩgetha what we know even when we exit the stage kũrĩ andũ megũkorwo me hamwe na ithuĩ. Koguo Mwathani amũrathime tũgĩthiĩ na mbere na ibada. Amen. Thank you very much, Chairman. Nĩ ihinda rĩega tũgũkira ki tũigue tũgĩthomera mathomo maitũ, athomi nĩ magũtwĩra harĩa makuma. Mwathani agocwo. Njĩtagwo Tabitha wa Njoroge na nĩ tũgũthoma kuma ibuku-inĩ rĩa Ndari 27 kurutia mũhari wa mbere
nginya 11 tuguthoma. Na rĩrĩ, ariũ a Zelofehadi mũrũ wa Heferi wa Gileadi, ũrĩa warĩ mũrũ wa Makiru wa Manase, o airĩtu acio a nyũmba cia Manase mũrũ wa Jusufu magĩkuhĩrĩria Musa. Nao airĩtu acio metagwo Mahala na Noa na Hogila na Milika o na Triza. Magĩgĩthiĩ makĩrũgama mbere ya Musa na Eliazaru mũthĩnjĩri Ngai, o na mbere ya atongoria a kĩrĩndĩ kĩu gĩothe mũromo-inĩ wa hema ya gũtũnganwo, makiuga atĩrĩ, ithe witũ nĩ akuĩrĩire werũ-inĩ na ndarĩ thiritũ-inĩ ya arĩa mokĩrĩire Jehova a thiritũ ya Kora, no akuire nĩ ũndũ wa mehia make oro ũguo, nake agĩkorwo atarĩ na ihĩĩ ciake. Rĩu-rĩ, nĩkĩĩ gĩgũgĩtũma rĩĩtwa rĩa ithe witũ rĩeherio mbarĩ-inĩ yao nĩ ũndũ atĩ ndarĩ na kahĩĩ? Ona ithuĩ tũheanĩriei igai hamwe na agendi a ithe witũ. Musa agĩtwarĩra Jehova ũhoro ũcio wao. Nake Jehova akĩarĩria Musa akĩmwĩra atĩrĩ, airĩtu acio a Zelofehadi mekwaria ũkĩhoto. Ti-itherũ nĩ wega ũmaheanĩrie igai rĩmwe hamwe na agendi a ithe wao, narĩo igai rĩa ithe wao ũreke marĩgwate. Ningĩ warie na ciana cia Isiraeli ũciĩre atĩrĩ, mũndũ ona ũrĩkũ angĩkua na ndatige mũriũ-rĩ, rekagai igai rĩake rĩgwatwo nĩ mwarĩ, na angĩkorwo atarĩ na mũirĩtu, igai rĩake nĩ rĩheagwo ariũ a nyina kana a ithe, na angĩkorwo atarĩ na ariũ a ithe, nĩ rĩheagwo agendi a ithe, nake ithe angĩkorwo atarĩ na agendi ake, igai rĩake nĩ rĩheagwo mũndũ wa nyũmba yao ũrĩa merũrĩra, nake mũndũ ũcio agwate igai rĩu. Naguo ũndũ ũcio ũtuĩke kĩrĩra kĩa watho wa kũrũmĩrĩrwo ciira-inĩ nĩ ciana cia Isiraeli, o ta ũrĩa Jehova aathire Musa gwĩkagwo. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Praise God. Ithomo ritũ rĩa kerĩ rĩkuma Timotheo wa mbere chapter 6 kwanjĩrĩria 6 nginya 12. Na rĩrĩ, mũndũ kwĩyamũrĩra Ngai hamwe na kũiganwo nĩ kĩrĩa arĩ nakĩo, ũguo nĩguo ũtonga mũnene. Nĩ ũndũ-rĩ, tũtiarehire kĩndũ gũkũ thĩ, ona gũtirĩ kĩndũ tũngĩhota kũruta kuo. Ĩndĩ tũgĩaga na irio na nguo na tũkaiganwo nĩcio. No andũ arĩa mendaga gũtonga-rĩ, nĩ kũgwa magwaga magerio-inĩ, ona mũtego-inĩ magathũkio nĩ merirĩria maingĩ ma ũrimũ, o marĩa mathũkagia andũ, nao makaninũkia magatũma more biũ, o ta mahorokerete thĩinĩ wamo. Tondũ rĩrĩ, kwĩrirĩria mbia nĩ kĩhumo kĩa maũru ma mĩthemba yothe, na andũ amwe tondũ wa kũhahanya mbia ũguo nĩ matwarĩrĩirio njĩra-inĩ njũru, magatigana na ũrutani wa wĩtĩkio, na nĩ gwĩtheca methecete ngoro na kĩeha kĩingĩ. Nowe mũndũ wa Ngai-rĩ, kĩũragĩre maũndũ macio na ũrũmagie ũhoro wa ũthingu, na kwĩyamũrĩra Ngai, na wa gwĩtĩkia ona wendani, na ũkirĩrĩria ona ũhoreri. Rwaga mbara ĩrĩa njega ya kwĩrirĩria maũndũ marĩa metĩkĩtio, na wĩnyitĩre muoyo ũrĩa ũtagathira, o ũcio wetĩirwo ũgĩe naguo hĩndĩ ĩrĩa woimbũrire umbũri ũrĩa mwega. Aira aingĩ marĩ ho. Rĩu nĩrĩo ithoma ritũ. Praise the Lord.
tumahũre rũhĩ nĩ gũthoma wega. Nĩ tũkũharĩria ngoro citũ kũigua kiugo kĩa Ngai, na tũkũharĩria na kũina rwĩmbo namba 111, neno lako Bwana. Hizi za rohoni, neno lake Bwana. Twenyihitie muno tukienda kuigua kumana kuri Mwathani. Twagucokeria ngatho ni tondu wa muthenya wa umuthi. Ni wega ni tondu noe ati muthenya ta umuthi ihinda ta riri ni tugakorwo haha Mwathani tukomanite nigetha tuigue kiugo giaku. Twakuhoya riu ucoke gutuika gutwariria Mwathani nigetha tutuike a kuhunio mioyo itu Mwathani, na ni ngutigo haha nugamite uhuthire Mwathani gukinyiria andu aku ndumiriri yaku wega-ini waku na wa Mũrungu Jesu Kristo ni twahoya na twetikia. Amen. No tuikare thi. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Rĩtwa rĩakwa nĩ David Mburu na nĩ nyendete Mwathani nĩ tondũ wa kũhonokia, na ndĩna thayũ na gĩkeno ngoro-inĩ yakwa nginya ihinda rĩrĩ ngĩkũngũĩra ũhonokio wa Jesu Kristo, na ngamũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ njũĩ harĩa ndutĩte na tiga nĩwe ndingĩrĩ haha ona mũthenya wa ũmũthĩ nĩ tondũ andutĩte kũraihu na nĩ athiĩte akĩheaga hinya na akandeithia rũgendo-inĩ, na niĩ ngaigua kũmũtũrĩra na gũthiĩ na mbere na kũmũtungata. Nĩ ngũgwetetwo, rĩtwa rĩakwa nĩ ngũgwetetwo hau kabere na ndirĩ mũgeni mũno gũkũ, although nĩ rĩa mbere kũrũgama haha mũthenya wa ũmũthĩ, na ndirĩ mũgeni thĩinĩ wa parish ĩno tondũ thomaga kanitha wa high level, na nĩ ngũhetwo ngeithi ngiuma kũu. Ndinarikana kuga hĩndĩ ya English service, no rĩu tondũ nĩ ndaririkana no wega ndĩcikinye. Nĩ mwaciamũkĩra? Ndĩtikia atĩ Ngai nĩ agũtwarana hamwe na ithuĩ na nĩ tũgũtuĩka kũrathimwo hamwe ithuothe. Toguo tũkwĩrĩtwo nĩ mũtongoria na chairman nĩ agweta. Mũthĩ nĩ mũthenya wa mwanya tondũ
tũratongorio nĩ gĩkundi kĩa JPRC na ngwĩciria nĩ tuona amwe aitũ arĩa mekuo acio angĩ mauma English service no njũria arĩa marĩ kuo marũgame tu o rĩngĩ mũtikanoge nĩ kũrũgama JPRC. Acio nĩ amwe arĩa tũkoragwo thĩinĩ wa JPRC. Twĩna patron witũ wa parish Elder Muthomi, then twĩna patron wa gũkũ TTC Elder Njoroge, na niĩ ndĩ patron wa high level. Tuma na patron wa Kĩanjaũ Elder Nancy no nĩ athiĩ tondũ nĩ uma na mũcemanio kũrĩa Kĩanjaũ. Then twĩna members aitũ, the officials a parish na officials a congregation. We have our chairman na secretary, na twĩna members acio angĩ nĩ tuonio mawakiri Mr. Njoroge na Esther. Acio nao othe nĩ tũkoretwo tũkĩrutithania wĩra nao, no mũikare thĩ na nĩ tũrehoka Ngai atĩ nĩ agũtũteithia nĩgetha tũrute wĩra ũcio atũhete na njĩra ĩrĩa ĩngĩcoka gũtuĩka ya gũteithia andũ othe, tondũ tũrona atĩ wĩra ũcio nĩ wagĩrĩire gũtwarithio ũrĩa wagĩrĩire, na tũkona atĩ tũngĩũruta na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire no tũtuĩke a gũteithagia andũ, tondũ nĩ tũĩ kwĩna maũndũ maingĩ marĩa mahĩngaga andũ na mũno mũno maũndũ marĩa megiĩ kĩwatho, na koguo nĩ tũrĩikaraga tũkĩroraga maũndũ marĩa tũngĩmũthomithia nĩgetha andũ matigacoke kũritũhĩrwo nĩ maũndũ mũno, tondũ nĩ tũĩ nĩ maritũhagĩra andũ, na ona kiugo kĩa Ngai no gĩtwĩraga atĩ andũ akwa moraga nĩkĩ? Nĩ kwaga ũmenyo. Koguo ithuĩ nĩ tũregeragia harĩa tũngĩhota na harĩa Ngai agũtũteithia nĩgetha tũrĩ ta gĩkundi kĩa JPRC tũgathomithia maũndũ marĩa tũrona mathĩnagia andũ mũno, na nĩ tũĩ atĩ nĩ mũrĩtuĩkaga kũrathimwo. Rĩu ũmũthĩ twĩna gĩthomo tũgũthoma kĩgiĩ watho, no tũtanathiĩ gĩthomo-inĩ kĩu no wega tũrore kiugo kĩa Ngai, tondũ maũndũ marĩa mothe tũreka tũrĩ ta JPRC twendaga mothe makorwo mehandĩte kiugo-inĩ kĩa Ngai, na nĩgetha tũkĩmũrehera tũgakorwo no tũraruta wĩra wa kũhunjia ndũmĩrĩri njega ya wendo wa Jesu Kristo. Koguo nĩ tũkũrora na njĩra nguhĩ mũno ciugo icio twathomerwo nĩgetha tuone tũgĩe na mũthingi wa ũhoro ũcio tũgũkorwo tũgĩthoma, na o tũgerie kuona atĩ ũhoro ũcio tũgũthomithania wambĩrĩirie o ihinda rĩu rĩa tene, nĩ ũndũ twathoma kuma Ndari, na rĩrĩ nĩ ibuku rĩmwe rĩa marĩa marĩ ma mbere thĩinĩ wa kĩrĩkanĩro kĩrĩa gĩkũrũ, hĩndĩ ĩrĩa ciana cia Isiraeli ciaheagwo mawatho nĩ Ngai, mawatho marĩa Ngai endaga marũmagĩrĩrwo. Ithoma rĩa mbere rĩkumĩte Ndari 27 kwambĩrĩria 1 nginya 11, na rũgano rũrũ tũngĩrora na njĩra nguhĩ rũraria ũhoro wa igai, nĩyo twĩtaga inheritance, nayo nĩyo topic itũ ya mũthenya wa ũmũthĩ, ũhoro wa igai. Ona gĩthomo kĩrĩa tũgũthoma tũgũkorwo tũkĩaria ũhoro wa igai, na rĩrĩa ndĩreharagĩria Roho wa Ngai nĩ aranyonirie atĩ ĩno nĩ ndũmĩrĩri ĩmwe ingĩhũthĩra nĩgetha tũhote gwĩciria ũhoro wa igai, kũrĩa waumire na ũrĩa gwathiaga ihinda rĩu, na mathĩna marĩa mangĩkorwo marĩ kuo tũhote kuona, na ũrĩa Ngai athanire nĩgetha kĩhoto gĩcoke kuoneka. Na rũgano rũrũ ũguo twathoma no tuone atĩ mũthuri ũyũ wetagwo Zelofehadi nĩ gũkua akuĩte, no agakorwo ndarĩ na ciana cia kahĩĩ, na rĩu hĩndĩ ĩyo ihinda rĩu watho warĩ atĩ mũndũ angĩakuire atarĩ na ciana cia ihĩĩ, indo ciake ciathiaga kũrĩ ariũ a nyina, kana tuge mũhĩrĩga-inĩ rĩ andũ arũme nĩkuo indo ciathiaga, atumia matietĩkĩrĩtio kũgaya kĩndũ. Na koguo mũthuri ũyũ rĩrĩa akuire, rĩu kĩwatho kana ũndũire ũrĩa warĩ kuo, indo ciake ciagĩrĩire gũthiĩ kũrĩ mũhĩrĩga, igĩthiĩ kũrĩ andũ arũme athuri, no itingĩathire kũrĩ airĩtu ake. No airĩtu ake makĩrũgama na kĩhoto, magĩthiĩ kũrĩ Musa na magĩkĩra Musa atĩ o nĩ mangĩendire kũgaya indo cia ithe wao, nake Musa ũhoro ũcio akĩũtwara kũrĩ Jehova, agĩkĩũria nĩ atĩa kũngĩekirwo. Nĩ twathoma rũgano rũu na twaigua ngwĩciria
nĩ rũgano rũhũthũ mũndũ kũnyita ũrĩa rũrerwo. Nake Ngai akiuga atĩ ũhoro wa kĩhoto warĩ atĩ airĩtu acio maheo igai rĩa ithe wao, na to ũguo wiki nĩ augire atĩ ona kumania na hau gũthiĩ na mbere rĩ, ũguo nĩguo kũrĩkagwo. Koguo ũkĩambĩrĩria hau na gũthiĩ na mbere, rĩu ona ciana cia airĩtu ikĩambagĩrĩria kũgayagĩrwo indo cia maithe mao, ĩtiguo. Rĩu ũguo nĩguo ndĩrenda twĩcirie ũhoro ũcio, atĩ ona ihinda rĩrĩ rĩrĩa tũrĩ ũmũthĩ, nĩ tondũ nĩ gũkoretwo na thĩna mũingĩ mũno thĩinĩ wa bũrũri, na mathĩna macio maumaga gwakinya nĩ hĩndĩ ya kũgaya indo. Nĩ njũĩ aingĩ aitũ twanakorwo hihi na kaũndũ kegiĩ kũgaya indo cia mũndũ ũkuĩte cia bamĩrĩ, na nĩ gũkoragwo mawatho marĩa marũmagĩrĩrwo ma kĩũndũire ma mĩhĩrĩga, na rĩmwe rĩngĩ magakorwo makĩhinyĩrĩria mwana wa mũirĩtu, ĩtiguo. Ũguo tũmenye atĩ kuma hĩndĩ ĩyo Ngai nĩ aheanire watho ũcio na akiuga atĩ ona mwana wa mũirĩtu nĩ agĩrĩire kũgaya kĩndũ. Na rĩu no nĩ tũkuona ũmũthĩ thĩinĩ kinya wa watho wa bũrũri witũ nĩ gũkĩte maũndũ ta macio. Nĩ kuonekire atĩ ũrĩa gwekagwo kĩũndũire rĩ, nĩ kũrĩ hĩndĩ airĩtu mahinyagĩrĩrio, kana ona andũ angĩ, tondũ twa airĩtu mahinyagĩrĩrio rĩmwe nĩ wega kwaria tũkĩarĩrĩria andũ othe. Kũrĩ mũndũ ũkoragwo thĩinĩ wa bamĩrĩ atarĩ na hinya, na kũrĩ ũngĩ ũrĩ na hinya, rĩngĩ no kũrĩ mũndũ mũthomu mũno gũkĩra arĩa angĩ, akamenya maũndũ maingĩ, na nĩ tũĩ atĩ rĩmwe andũ nĩ magaga kũigananio kũringana na ũhoti wao, kũringana na ũũgĩ wao, kũringana na indo iria menacio. Ũrĩa nĩ tuonaga ona nĩ ndanaigua gũkĩrwo atĩ mũndũ ũrĩa wĩna indo kaingĩ nowe wongagĩrĩrwo ingĩ nyingĩ, ĩtiguo. Koguo rĩu tũrageria gwetha ũhoro wa kũiganania na gwetha kĩhoto nĩgetha andũ othe maigananagio, tondũ maitho-inĩ ma Ngai rĩ, andũ othe nĩ maiganaine, gũtiramakania kana ũrĩ mũndũ mũndũrũme kana nĩ mũndũ wa nja, kana nĩ mũndũ wĩna hinya kana ũtarĩ, kana nĩ mũthĩni kana mũndũ mũthomu kana mũndũ ũtarĩ mũthomu, othe nĩ maiganaine maitho-inĩ ma Ngai. Na koguo ũcio nĩguo ũhoro ũrĩa tũgũkorwo tũgĩkĩra kĩhoto. No na gũkĩrĩ ũguo rĩ, kiugo kĩa Ngai no kĩratũririkania atĩrĩ, tũtige mũno kwĩyethera mĩthithũ ya gũkũ thĩ, nĩ tondũ rĩmwe nĩ tũriganagĩrwo nĩ ũhoro wa Ngai na tũkenda mũno gũkinyĩra indo cia gũkũ thĩ, kwĩigĩra mĩthithũ. No kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra atĩ mĩthithũ ĩyo ya gũkũ thĩ nĩ ya tũhũ, nĩ tondũ nĩ ĩbuthaga. Na no kiugo kĩu kĩratwĩra atĩrĩ, atĩ tũgĩũka gũkũ thĩ tũtiokire na kĩndũ, na tũkiuma kuo no anga tũgakiuma na kĩndũ, tũtikauma na kĩndũ. Koguo gwenda twĩririkanie ũguo atĩ ona tũkĩaragia maũndũ macio mothe tũraria na nĩ mega, ona tũgĩkinyagĩra indo icio tũkinyagĩra cia gũkũ thĩ na nĩ wega, tondũ ndũngĩikara ũtarĩ na indo. Reke tũririkane mũno mũno atĩ mũthithũ ũrĩa wa bata mũno na wa goro nĩ kũmenyana na Mwathani Jesũ Kristo na kwĩigĩra mũthithũ ũcio ũtabuthaga. Nĩ twĩragwo atĩ kũringana na mũtũrĩre ũrĩa tũgũikara gũkũ thĩ, twetĩkĩra gũtũũrĩra Ngai na twĩtĩkĩre kũrũmĩrĩra maathani make na kũmwathĩkĩra, twathiĩ kũrĩa igũrũ rĩ, nĩ tũgakora mũthithũ ũcio ũtabuthaga, kũrĩa gũtarĩ kĩeha na gũtirĩ maithori. Koguo tũgĩthiĩ tũgĩthomaga no ngũikara ngĩmũririkanagia atĩ watho wa Ngai na kĩhoto kĩrĩa kĩho rĩ, nĩ kwĩigĩra mũthithũ wa kũrĩa igũrũ, na tũtikende mũno kũrũmĩrĩra maũndũ ma gũkũ thĩ, nĩ tondũ maya nĩ mahinda inini, na twakinya gũthiĩ tũtigakua kĩndũ ona kĩrĩkũ. Nĩ tũgũcoka tũrore ciugo iria twathoma thĩinĩ wa Timotheo wa mbere, na tũgũthomete gĩcigo gĩa 6 kwambĩrĩria 6 ikũrũka ũguo nginya harĩa 12. Ciugo ici nacio ciandĩkĩtwo nĩ Paulo akĩandĩkĩra Timotheo hĩndĩ ĩrĩa kwagĩte na morutani maingĩ mũno ma kũhenania na matiarĩ mohoro ũrĩa wa ma, na agĩkĩmwandĩkĩra kũmũririkania na gũkĩmwĩra atĩ andũ acio marĩ athĩnjĩri a Ngai matarĩ a kũhenania, nĩ mendete mũno gwĩciria ũhoro wa indo. Koguo nĩ tuge mahũthagĩra kiugo kĩa Ngai na kũhũthĩra ihinda rĩu mahetwo rĩa gũtungata Ngai rĩ, mũndũ akahũthĩra nĩgetha ahote kwĩgwatĩra ũtonga wa gũkũ thĩ. Rĩu ũcio ũhoro ũcio no tũraririkanio nginya mũthenya wa ũmũthĩ atĩ
kiugo kĩrĩa kĩa ma rĩ na ũndũ ũrĩa mwega wa ma na kĩhoto nĩ kũririkana kiugo kĩa Ngai na kwaga kwenda indo cia gũkũ thĩ mũno, tondũ tũngĩthoma ũrĩa kiugo kĩauga kĩraria ũhoro wa kwenda mbia, kũhahanya ũhahanyi wa mbia. Rĩu nĩ kuuga atĩ mũndũ agakĩenda mũno ũtonga wa gũkũ thĩ nginya ũkariganĩrwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Mũndũ akenda mũno nginya ũgatuĩka mũndũ wa kũhinyagĩrĩria andũ arĩa angĩ. Ũhoro ũcio rĩu noguo ndenda niĩ kũmũririkania atĩ tũgĩka marĩa mothe tũrĩkaga, tũkĩruta mawĩra maitũ, tũgĩthiĩ na mbere na mĩtũrĩre itũ rĩ, reke tũririkane atĩrĩrĩ, ũndũ ũrĩa ũrĩ bata mũno ti indo icio mũndũ angĩcokanĩrĩria gũkũ thĩ, no ũndũ ũrĩa ũrĩ bata nĩ kwĩgwatĩra kiugo kĩa Ngai, kwĩgwatĩra ũhonokio ũrĩa wa ma. Na ndirauga atĩ nĩ ũru gũkorwo na indo, tondũ haha ona hakĩrĩ mũndũ ũtakĩrutaga wĩra kana ũgetha indo, no gũkorwo nake tũmuone. Aca, ona ni mwenyewe nĩ ndutaga wĩra na nĩ ma ndutaga wĩra nĩgetha nyone kĩndũ ingĩrĩa, na no tũkĩrĩtwo nginya nĩ kiugo kĩa Ngai atĩ nĩ wega tũrutage wĩra na nĩ wega kũrathimwo, tondũ tũkĩruta wĩra na tũikare twĩna wĩtĩkio na tũrĩ athĩki, Ngai nĩ arĩtũrathimaga na agatwongerera. Koguo ũrĩa ndĩrenda kuuga nĩ atĩrĩ, nĩ ũhoro wa kũiganĩra, ũkaiganĩra kĩrĩa Ngai akũhete, o ũkĩmũhoyaga, o ũgĩikaraga wĩ mwĩhokeku, o ũkĩrutaga wĩra na kĩo, na Ngai arĩthiaga agĩkũrathimaga agĩkuongagĩrĩra. Na nĩ ma mbeca nĩ njega, indo nĩ njega, tondũ korwo ti cio rĩ no tũkĩhote gũtũũra, tũtingĩtũũra muoyo. Nĩ tũrabatara mbeca nĩgetha twĩke maũndũ maitũ, nĩ tũrabatara mbeca na indo nĩgetha tũhote gũthiĩ kũhunjia ndũmĩrĩri njega ya Ngai. Mwathani agocwo. Koguo ndũngĩra mũndũ athiĩ akahunjie na akorwo ndakĩheo indo iria arabatara gũthiĩ kũhunjia. Koguo ũndũ ũrĩa wa bata no kũririkana atĩ ũrerwo tu ndũkareke wendi ũcio wa mbeca ũgũtongorie mũno, ndũkareke kiugo kĩa Ngai kĩriganĩre, ndũkareke tũtuĩke andũ a kũhatagĩrĩria arĩa angĩ o tũgĩetha mbeca, tũgĩetha mĩthithũ ĩyo, na rĩa mũico tũkamĩtiga o gũkũ. Na hihi no njũrie kĩũria, mũndũ ona angĩkorwo arĩ millionaire rĩ, kũrĩ ũtagakua? Ũrĩa ũtarĩ kĩndũ rĩ, twagakua? Rĩu ngwĩciria hau nĩho twagĩrĩire gwĩciragia mũno na tũkarora, tondũ kana wĩna indo kana ndũrĩ, wakua no wakua, na gũtirĩ mũndũ kauma gũkũ na kĩndũ kĩrĩa tu ũngiuma nakĩo no kĩrĩa kĩrĩ ngoro-inĩ yaku, na nĩkĩo ũhonokio ũcio wa Jesũ Kristo. Koguo ngĩrĩkia ngwenda kuuga twĩcirie maũndũ mana marĩa marĩtũmaga tũhote kũririkana ũhoro ũyũ, na ũndũ ũmwe nĩ ũhoro wa gwĩciragia ũhoro wa kĩrĩa Ngai atũhete, tondũ ithuothe o harĩa mũndũ arĩ tũrĩ arathime na indo nĩ Ngai, tũrĩ ahe muoyo, tũrĩ ahe ũgima wa mwĩrĩ. Ona ndarora gũkũ ndĩrona ithuothe twĩhumbĩte wega, gũkĩrĩ mũndũ ũtarĩ na nguo njega gũkũ. Ithuothe tũrĩ arathime, ithuothe nĩ tuonaga gĩa kũrĩa, ithuothe tũrĩ na gĩkeno. Ndarora ndĩrona andũ othe gũkũ nĩ makenete, gũtirĩ mũndũ ũroneka ta arĩ mũhũtu, tondũ nĩ tũramenya twauma gũkũ no tũrĩ ona gĩa kũrĩa, tondũ Ngai nĩ atũririkanĩte na njĩra ĩyo. Ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩ tũhote kũroraga kĩrĩa twĩ nakĩo na kĩrĩa Ngai atũhete, tũkamenya nĩ Ngai ũtũhete. Ũndũ wa kerĩ ũrĩa ngwenda twĩcirie na tũthiĩ naguo nĩ tũtige mũno gwĩciragia kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, tondũ mũndũ nĩ ũhoro mũritũ. Kaingĩ mũndũ eciragia handũ ha wambe wone kĩrĩa wĩ nakĩo rĩ, ũreciria ũhoro wa kĩrĩa ũtarĩ. Rĩu niĩ nĩ ngũkira ũguo ngarora wakiri haha, ngona rĩngĩ gakari karĩa arĩ nako nĩ kega gũkĩra gakwa, koguo ngakorwo ngĩciria ũhoro ũrĩa ingĩgĩa ngari ta ĩyo, na maũndũ mangĩ maingĩ. Wona mũndũ aka nyũmba ũgakorwo ũgĩciria ũhoro wa ũrĩa ũngĩaka ta ĩyo kana wake nene gũkĩra ta ĩyo. Wona mũndũ athiĩ wega, we ũkariganĩrwo nĩ harĩa ũrĩ na harĩa Ngai akũrutĩte kana harĩa ũkinyĩtie, ũgakorwo ũgĩciria maũndũ. Tũtige gwĩciria mũno kĩrĩa tũtarĩ nakĩo, tũtige gwĩciria mũno maũndũ marĩa maitũ matathiĩte wega, tondũ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mathiaga ũru
but let us focus on the good things in our lives. Ukaririkana kaundu Ngai anagwikira handu akurutire handu ha gwiciragia gwicokagia tondu mundu no agwicokia hingo ciothe no ukorage ati no gwicokia urecokia ukiugaga ndire na giki no reke tutuike akugaga Ngai ni andathimite ni ahete giki na giki kingi na horo-ini ucio no wega twiciragia ati ti wega hingo ciothe guikaraga ugikompeaga na mundu uria ungi tondu kaingĩ nĩ tũhanaga tarĩ gĩcindano kĩrĩho tũgakorwo we ũreciria ũhoro wa mũndũ ũcio ũngĩ mũno gũkĩra gwĩciria ũhoro ũrĩa ũrathimĩtwo nĩ Ngai. Koguo tiga kwĩriragĩria kĩndũ kĩa mũndũ ũcio ũngĩ. Na ngwĩciria hau no hatũkinyĩtie harĩa tũrĩ thĩinĩ wa bũrũri witũ hingo ciothe ngwĩciria twahingũrĩra TV na kũrĩa kũngĩ kameme tũiguaga ũhoro wa ungumania ũrĩa ũrĩ thĩinĩ wa bũrũri, ũhoro wa andũ kũiya mbeca cia bũrũri na warora ukona indo icio iraiywo ikarigia na mundu umwe rĩu no ngĩkorwo kĩrĩ na bilioni 10 nĩ ciake akorwo nĩ kũrĩa mũndũ arĩa irio thani ĩmwe tu na ũngĩrĩa ũmũthĩ rĩ ona rũciũ Ngai nĩ agakũhe gĩa kũrĩa no rĩu mũndũ nĩ ũndũ bani tondũ mũndũ aiguaga kuoya ciothe wĩigĩre na sorry to say no ũkorwo na wĩna bilioni icio na rĩngĩ rũciũ ndũgakorwo ho etiguo it happens na kaingĩ ona onaga mũndũ ũcio ũtarĩ kĩndũ rĩmwe ona nĩwe ũikaraga mũno agatũra mĩaka mĩingĩ tondũ nĩ araiganĩra na ũguo nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩ wona irio na nguo cia kwĩhumba rĩ iganĩra cokeria Ngai ngatho na hau hakandehe harĩ point ya kana ĩrĩa ngwenda tũririkane ũhoro wa gũcokia ngatho gũcokagĩria Ngai ngatho hingo ciothe nĩ ũndũ wa kĩrĩa twĩ nakĩo na kĩrĩa atũhete. Koguo wokĩra wakoma hwaĩ-inĩ wokĩra rũcinĩ cokeria Ngai ngatho ona gĩa kũrĩa cokeria Ngai ngatho ona nguo cia kwĩhumba cokeria Ngai ngatho ona ũguo hotire gũka gũkũ kanitha-inĩ ũke ũigue kiugo kĩa Ngai na ũinũke cokeria Ngai ngatho tũrerwo atĩ kĩu nĩkĩo gĩkeno kĩrĩa kĩama na ũcio nĩguo Ngai ũrĩa wa ma no ndũngĩkorwo atĩ hingo ciothe wĩciragia ũrĩa ũkũhahanya andũ arĩa angĩ ũreciria ta rĩu example heane na ya topic ĩyo twĩ nayo ũmũthĩ ũhoro wa inheritance kana igai nĩ tuonete mĩciĩ mĩingĩ ĩtũraga haro mũciari arĩ kwehera na ciana icio ireretwo hamwe magakorwo marĩ andũ mendaine rĩrĩa mũciari arĩho no mũciari arĩkia kwehera rĩ gũkagĩa mbara nĩkĩ nĩ tondũ nĩ marenda gũtunyana kũrĩ mũndũ ũrenda kĩndũ kĩrĩa kĩa bata mũno gĩtuĩke nĩ gĩake kaingĩ nyonaga ta rĩmwe kũngĩkorwo kwĩna indo ta nyũmba irarehe mbeca cia rent wonaga kaingĩ kwĩ mũndũ wĩnyitagĩra icio na agatuĩka no ũroya mbeca icio arĩa angĩ magaikio nja kũngĩkorwo kwĩna ngari kwĩ mũndũ woyaga na akauga nĩ yake ona matietagĩrĩra kũmenyeke kana ciagĩrĩire kũgayo atĩa kana atĩa rĩu maũndũ macio mothe nĩ mũtũrauga marehagwo nĩ ũndũ wa wendi wa mbia na nĩguo kiugo kĩa Ngai kĩratũririkania atĩ twĩtheme na maũndũ ta macio reke tũririkane wĩtĩkio ũrĩa twarĩ naguo rĩa mbere rĩrĩa twetĩkirie rĩrĩa twaumbũrire Mwathani atĩ nĩ mũhonokia witũ rĩ tũririkane na tũririkane atĩ nĩ rũgendo tũrathiĩ na rũgendo rũu rĩ mbara ĩno tũramĩrũa na gwĩka maũndũ marĩa mega marĩa megemainie na ũhoro wa kiugo kĩa Ngai na tweka ũguo tũrĩtuĩkaga kũrathimwo na nĩ tũgatuĩka a kwĩgaĩra igai rĩu rĩtabuthaga rĩa muoyo wa tene na tene tondũ ndikũnoga kuga tokire gũkũ tũtarĩ kĩndũ na tũkauma gũkũ tũtarĩ nakĩo na ngĩrĩkia ngakiuga atĩrĩrĩ atĩ kiugo kĩa Ngai kĩratwĩra acio matongoragio mũno nĩ kwĩrirĩria ũhoro wa mbeca nĩ ta gwĩtheca tũrĩo nĩ ta kiugo kĩa Ngai nĩ ta gwĩtheca methecaga thĩinĩ wa ngoro na mĩtũrĩre yao koguo rĩ matirĩkagia wega matirĩkagia wega na koguo wega nĩ gwĩtigĩra Ngai tondũ twaga kũmwĩtigĩra rĩ mbeca icio ititũrehera gĩkeno na gĩkeno kĩrĩa kĩrehagwo nĩ ũtonga wa gũkũ thĩ rĩ nĩ gĩcokaga gũthira tondũ ũtonga ũcio nĩ ũbuthaga na tũgatuĩka andũ a gũikara tũnyamarĩkĩte ngoro nĩkĩo mũrona mĩciĩ mĩingĩ ona andũ marĩ atongu
na ndikũgweta marĩtwa no twanona bamĩrĩ imwe nene ona thĩinĩ wa bũrũri, no mũthuri arĩ kwehera, andũ acio matitũraga mbara. Na rĩmwe nĩ ngirani ngoria, ũkona ũraigua estate nĩ indo iria ciatigwo nĩ mũndũ akuĩte, no ũigue mũndũ arerwo aratigire mabilioni, na rĩngĩ wathikĩrĩria ciana nĩ 3 kana 4, ona mangĩkĩingĩha ona mangĩkinya 10 no ũngĩgayania bilioni ta 10 ũgayania andũ 10, ĩmwe ndarĩ na yake, kweri bilioni no ũrĩ ũnine ona ũngĩtũra mĩaka igana. Rĩu tũgakĩona atĩrĩrĩ, andũ acio matikona gĩkeno na mbeca icio itingĩrehe gĩkeno. Rĩu niĩ ngiraga ngoria, kaĩ andũ aya matangĩikara thĩ maranĩrie magayanie indo icio kahora, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩmenya mena cio. No rĩu tũmenyaga atĩ kwarĩ na indo ta icio nĩ ũrĩa magucanirie na maragucania o tondũ kũrĩ mũndũ ũrenda kuoya kĩndũ kĩnene gũkĩra arĩa angĩ. Koguo ndikwaria mũno nĩ ũndũ wa mathaa, no nĩ ngwenda tũririkane maũndũ macio mana twagweta na twĩtĩkĩre gũtongoragio nĩ kiugo kĩa Ngai mĩthiĩre-inĩ itũ yothe, tũtakwenda mũno gũtongorio nĩ maũndũ ma gũkũ thĩ na motonga ma gũkũ thĩ. Na tũririkane atĩ ndauga gwetha indo ti ũru na kũgĩa mbeca ti ũru, no ndũgatongorio nĩ mũno na merirĩria macio ma ngoro. Na nĩ ngwenda tũhoe nĩgetha tũcoke tũingĩre gĩcunjĩ kĩu kĩngĩ. Nĩ twakwambararia, nĩ twakũgoca Mwathani Jesu Kristo, nĩ wega nĩ tondũ wa kiugo kĩu gĩaku twaigua mũthenya wa ũmũthĩ. Twakũhoya atĩ ũgĩteithie gĩkũre thĩinĩ wa ngoro citũ na mĩtũrĩre itũ Mwathani, nĩgetha tũhote gũgũtungata Mwathani tũtarĩ na ungumania, tũtarĩ na ũhoro wa kwĩrirĩria mũno maũndũ ma gũkũ thĩ, no twĩigĩre mũthithũ ũrĩa ũtabuthaga kũu mũciĩ wa igũrũ Mwathani. Tũteithie Mwathani ona gũtuĩka andũ a kũiguithanagia arĩa angĩ Mwathani, na gũteithania Mwathani mũndũ na ũrĩa ũngĩ, nĩgetha tũhote kũhũthahũthĩrĩria mĩtũrĩre itũ Mwathani na tũtuĩke a kwĩgaĩra kĩrathimo thĩinĩ wa nyũmba yaku. Twahoya na macio manini wega-inĩ waku na mũguo Jesu Kristo Mwathani witũ. Amen. Amen. So rĩu nĩ tũgũthiĩ another session ya gũthoma. Ngugĩte nĩ tũgũthoma ũhoro wa inheritance. Na ĩno nĩ ngũtukania hanini Gĩthũngũ na Gĩthweri na Gĩkũyũ, nĩ tondũ gwĩ ciugo imwe hihi cia kĩwatho takũhota gũtarĩria wega na Gĩkũyũ, no nĩ ndamenya nĩ tũgũtwara no hamwe. Na nĩ ngũkira rĩmwe ngamũria ciũria nĩgetha mũtigagĩcũnge. Koguo ndakũria kĩũria ndũgetigĩre cokie. Koguo tũkwaria ũhoro wa law of succession na tũkwambĩrĩria. Next slide. So na ngĩaria nĩ ngwaria ũhoro wa gũthondeka will. Will nĩ ũhoro wa kwĩgaya, ũhoro wa kwĩgaya mũndũ arĩ muoyo, na will nĩ tũmaga mũndũ ahote kuuga atĩ rĩrĩa akehera rĩrĩa agakorwo atarĩ ho rĩ, indo ciake ikagayanio atĩa kana igekwo atĩa kana igathiĩ kũrĩ ũ. Koguo nĩ tũkwaria ũhoro wa gũthondeka will, tũcoke twarie ũhoro wa watho wa succession kana igai ũrĩa gũthiaga na mbere akorwo mũndũ arĩ na will na akorwo ndararĩ nayo. Next slide. Ĩyo rĩu no introduction, na nĩ ndagweta ũhoro wa succession. Ndauga atĩ succession nĩ ũhoro wa ũrĩa indo ciĩkagwo mũndũ ehera, na kwĩ watho ũrĩa tũhũthagĩra thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya nĩguo wĩtagwo Law of Succession Act. Nĩona hau gatagatĩ handũ hena red, ũcio nĩguo watho ũrĩa ũhũthĩkaga mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ. Although kũrĩ maũndũ mangĩ meho itandĩkĩte haha ta marĩa marĩ katiba-inĩ, na katiba he article 27 yaragia ũhoro wa andũ othe gũkorwo nĩ maiganaine, na ngwarĩtie ũhoro wa men and women they are treated equally under the law. Na no ngũgwetete ngauga atĩ maybe ũhoro wa kĩũndũire traditionally kaingĩ boy child nĩwe wa favor nĩ maũndũ, no rĩu nĩ tumĩte hau nĩ ũndũ bũrũri witũ no ũrathiĩ na mbere ũgĩkũraga na tũgakinya handũ atĩ rĩu ciana ciothe nĩ cigananagio. Koguo gũtirĩ mwana wa kahĩĩ kana mwana wa kairĩtu, othe nĩ maiganaine. Then no ngwenda kũgweta atĩ thĩinĩ wa society rĩu andũ nĩ mandĩkaga, kũrĩ andũ mandĩkaga will na kũrĩ angĩ matandĩkaga. Koguo watho witũ nĩ ũradili na maũndũ macio merĩ, mũndũ wandĩkĩte will na mũndũ ũtandĩkĩte, na nĩ tũkuona ũrĩa gũthiaga
Next slide. So ĩno rĩu nĩyo ĩraria ũhoro wa gũthondeka will, na will nĩ tarĩirio hau. What does it mean? Nĩ kuga nĩ maandĩko marĩa mũndũ angĩandĩka kana kuga wendi wake rĩrĩa agakua. Ũkaheana wendi waku, ũkauga atĩ ingĩenda indo ciakwa ikagayanwo kũringana na ũrĩa ũkuga. Na will no ĩkorwo ĩrĩ nyandĩke kana ĩtarĩ nyandĩke. Tũthiĩ next slide. Before jarie ũhoro wa written na unwritten, no twarie ũhoro wa will ĩteithagĩrĩria kĩ? Nĩ ngugĩte nĩ ĩteithagia mũndũ akahota kuga indo ciake ũrĩa ikagayanio arĩkia gũkua. Nayo no ĩteithagia kuga no kaheo kĩ, tondũ kaingĩ mbara iria tũkoragwo nacio nĩ andũ makĩrũanĩra, tondũ kũrĩ mũndũ ũrenda kuona kĩndũ kĩnananene kana kĩrĩa areciria nĩkĩo kĩa goro mũno gũkĩra indo iria ingĩ, icio kaingĩ nĩcio irũagĩrwo. Na kaingĩ nĩ heanaga example ya ta rĩu mũndũ no akue, tuge arĩ na buroti gũkũ Thika taũni na arĩ na ĩngĩ na kũu gĩcagi. Rĩu kaingĩ wonaga kũrĩ mũndũ ũrĩa mũthomu mũno kana ũrĩa mũcanũku kana ũrĩa mũkũrũ, ona nĩo mahanyũkagĩra indo iria irĩ taũni, tondũ nĩkĩo kĩa goro mũno na rĩngĩ nĩkĩo kĩrarehe mbeca nyingĩ. Rĩu no wone makiuga nĩ magayanĩtie, yes, gũtirĩ mũndũ ũtanaheo. No kũrĩ mũndũ ũraheo kĩmũgũnda kĩrĩ na kũu Kieni na kũrĩ ũngĩ ũraheo ũrenda kuoya ũrĩa ũrĩ gũkũ taũni. Rĩu maũndũ macio rĩ, ũngĩandĩka will nĩ ũkũhota kũmenyerera. Tondũ rĩu no uge akorwo nĩ buroti ĩrĩ gũkũ taũni, ona no uge nĩ kwendio na andũ magayanio mbeca equally, kana no uge ndĩkwendio na uge maandĩkwo othe hamwe magayanage kĩrĩa kĩrĩonekaga ho. No ũngĩkorwo ndwaugĩte, rĩu no nginya kũgĩe na ngucanio. Then will nĩ ĩtũmaga mũndũ ahote kuga maũndũ make macokanĩrĩre. Koguo family ndĩkwambia kũrũa, tondũ nĩ maremagwo nĩ kũiguithania nĩ ũndũ ũhoro ũcio wa kwĩyenda. Koguo ũngĩkorwo wandĩkĩte will, na nĩ tũĩ ithuothe mũndũ nĩ endete family yake, we no wende andũ aku matigwo makĩrũa wathiĩ. Koguo nĩ wega kwandĩka will. Next slide. Na haha nĩtũrauga atĩ will no ĩtũmaga mũndũ ahote kuga indo ciake ciothe iria arĩ nacio, tondũ kũrĩ andũ makuaga magatiga indo itaramenyeka nĩ family. Rĩngĩ nĩ wagũrĩte kĩndũ, nĩ wagũrĩte shares handũ, kana warĩ na account ya bengi, nĩ andũ matikĩhanaine. Kwĩ mũndũ ũkoragwo na tũindo twake twathiri ahithĩte handũ, gotukũ mũũru nĩguo tugaga, no gũtikĩrĩ mũndũ ũrĩa agathiĩ, tondũ gĩkuũ gĩgĩũkaga without notice. Wahota gwĩkua ũterĩte kinya your spouse atĩ wĩna kĩndũ fulani handũ, na indo icio kaingĩ icokaga gũthiĩ kũrĩ thirikari ciaga mwene. Koguo nĩ wega ũngĩkorwo wĩna will, onakorwo ndwĩrĩte andũ aku indo iria wĩna cio, tondũ no ũkorwo wĩhithĩire kanyamũ, then no ũkĩandĩke will-inĩ. Na no wega kuga atĩ will nĩ wandĩka, ndwandĩkaga ũkamĩanĩka atĩ ũkanengera andũ mamenyage ũrĩa wandĩkire. Gũtirĩ mũndũ ũmenyaga, tondũ no ũthiĩ kwa wakiri ĩigwo kũu nginya rĩrĩa ũgakua. No ũmĩandĩke ĩigwo bengi nginya rĩrĩa ũgakua. No ũmĩandĩke ũnengere mũndũ ũrĩa wĩtĩkĩtie mũno. Gũkĩrĩ mũndũ ũtarĩ mũrata wake wa hakuhĩ, ũmũnengere akamĩruta o rĩrĩa ihinda rĩu rĩgakinya. Koguo hihi andũ nĩ metigagĩra kwandĩka will, tondũ ũreciria andũ nĩ makũmenya ũrĩa wauga, gũtimenyekaga, ĩrutagwo kaingĩ mũndũ athiĩ. Na gwĩciria ngĩrĩkia hau rĩ, no ngiugire akorwo wĩna kĩndũ wĩtaga gĩaku ũguo rĩ, we nĩ wagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩandĩka will, tiguo? Tuone no ũrĩ kanyamũ gake gũkũ, ona kagombe, ona kabũri. Are we together? Reke tuone, anyone with a property anywhere? Ndona nako kũrĩa aingĩ mataraikia guoko igũrũ, no ngwenda kuga atĩ angĩkorwo nĩ ũrĩ kĩndũ gĩaku wĩtaga gĩaku kĩandĩkĩtwo rĩtwa rĩaku, then we nĩ wagĩrĩire kwandĩka kana gwĩka ũhoro wa kwĩgaya. Na nĩ tũĩ andũ nĩ metigagĩra mũno ũhoro ũcio. Gwĩciria gũkũ Afrika ũrĩa twagĩthomithagio tene na ũrĩa andũ metĩkĩtie, ũkona atĩ hihi wandĩka will nĩ ta gũcaĩna atĩ nĩ ũrathiĩ, gũtirĩ ũndũ ũngĩkĩka. Na nĩ njũĩ wakiri nĩ agũka haha nĩ akũmwĩra. Koguo reke twandĩke, ũcio nĩ ũndũ ũhũthagia mĩtũrĩre itũ mũno. Tũkũthiĩ rĩu
kuona uria will ithondekagwo, na nigetha wandike will ri no nginya ukorwo wina kenjuge wina hakiri njega, nduri muguruki. Koguo will ndingiandikwo ni muguruki, mundu angikorwo ni murwaru meciria kiwatho ndangihota kwandika. Na hihi nĩ njũĩ mwana ona andũ amwe mathiaga gũcira igoti-inĩ makiuga atĩ mũndũ ũcio hĩndĩ ĩyo arerwo nĩ andĩkire will arĩ mũrwaru mũno, ndamenyaga ũrĩa areka atĩa areka. Koguo no njuge atĩ ndũgeterere atĩ nginya rĩrĩa ũkarwara atĩ wakoma thibitarĩ ũkae nginya kũnyitwo ciara wĩkĩrithagio kĩrore. Ũguo tiguo tũrauga. Tũrenda mũndũ eke ũndũ ũcio rĩrĩa aremenya. Ĩtiguo rĩrĩa ũremenya nĩgetha maũndũ macio mothe ũrandĩka rĩ matigoka gũkarario gũtuĩkage atĩ warĩ mũrwaru mũno ona ndwamenyaga nĩkĩ wekaga, tondũ nĩ kũrĩ andũ mekaga ũguo, mageterera rĩrĩa mũthee arwara biũ arĩ gĩtanda-inĩ makandĩka agacoka agekĩrithio kĩrore. Ĩyo nĩ ĩregagwo nĩ igoti kaingĩ, na nĩ ngũgwetete atĩ will no ĩkorwo ĩrĩ written, na nĩ kũrĩ ĩrĩa ĩngĩ twĩtaga oral. Oral nĩ ĩrĩa tu ya kuga na kanua, no rĩu nĩ ngwenda mũmenye ngũrani ya maũndũ macio rĩ. Ĩyo ya kuga na kanua ĩikaraga ihinda rĩa mĩeri 3. Koguo ũngiuga ũmũthĩ mĩeri 3 ĩthire ũtakuĩte no wagĩrĩire ũtindage ũgĩcokera o mĩeri 3 ũgeta aira aku ũgacokera ũrĩa waugĩte. Kwĩ mũndũ ũngĩkĩenda gũtinda agĩcokera ũndũ ũmwe. Koguo nĩkĩo tugaga kaingĩ tũ encourageaga andũ maandĩke written will, nĩgetha wamĩandĩka na yekĩrwo kĩrore nĩ andũ arĩa aira aku nĩ gũtũra ihinda rĩothe nginya o rĩrĩa ũkehera thĩ ĩno. Na no wega kũmenya atĩ will no wandĩke ona hatarĩ na wakiri. Koguo ndĩrabatara atĩ no nginya ũthiĩ kwa wakiri, tondũ nĩ njũĩ kwĩ mũndũ ũngiuga ndarĩ na mbeca cia gũthiĩ kwa wakiri no ũmĩandĩke, bora ũkorwo na andũ erĩ arĩa twĩtaga witnesses. Na witness acio marabatara makorwo marĩ andũ agima, nĩ kuga mũndũ ũkinyĩtie mĩaka 18 gũthiĩ na igũrũ, na ũndũ wa kerĩ makorwo nao mena meciria mega, koguo ti agũrũki o ũguo tu. Na mũcoke rĩu mũcaine will ũyũ, we ũrĩ ho nao marĩ ho. Next slide. Ĩno nĩ ngwarĩtie ũhoro wa oral will, na ngakiuga ĩikaraga ihinda rĩa mĩeri 3 ĩka expire, koguo every 3 months ũgacokera. Nĩ tũthiĩ next slide. Ĩno nĩ ĩraria ũhoro wa written will. Nĩ ndauga atĩ yandĩkwo we ũrathondeka will ũyũ, twĩtaga mũndũ ũcio testator, ũgacaina, ũgacoka aira aku nao magacaina, na no nginya makorwo makĩmenya atĩ nĩ will wandĩka nĩo maracaina. Koguo matingĩcaina, ũngĩkorwo manengera karatathi ũmene nĩ agreement, makorwo matinamenya nĩkĩ ũrathondeka rĩ, hau hatirĩ will, no ĩkaregwo, no nginya macaine. Then no nginya makuone ũgĩcaina we na magĩcaine nawe ũrĩ ho, nĩgetha matuĩke aira a gwĩtĩkĩrĩka. Next slide. Hau hena ciũria, nĩ ngũmwĩrĩte no njũrie ciũria. Na kĩũria kĩa mbere kĩrĩa ingĩũria rĩ, nĩ kuga ũmũthĩ nĩ ndandĩka will ndĩ haha, nĩ tuge mũira wakwa arĩ Mombasa, ndĩmũtũmĩre na poster kana na email, nake acaine acoke anjokerie, ĩyo nĩ will njega? Yes, anyone? Ndandĩkĩra gũkũ ndamĩtũma Mombasa, yacainwo yacokio na marũa, nĩ njega? Ti njega, tondũ nĩ twauga atĩ no nginya makorwo hau na macaine ngĩonaga na ũmone ngĩcaina. Ũndũ wa kerĩ, no kinya mamenye nĩ will maracaina, ngugĩte ũguo. Koguo ingĩkũnengera karatathi ũguo ũcaine rĩ, na ndũnamenya nĩkĩ wacaina, is it valid? It is not valid. Na nĩ tũkugĩte ũhoro wa andũ makorwo marĩ sane witnesses, nĩ kuga matigakorwo marĩ na mũrimũ wa meciria. Rĩu next slide nĩ tũraria ũhoro wa procedure ya rĩrĩa mũndũ angĩkua arĩ na will. Koguo ũngĩkua na ũkorwo nĩ wandĩkĩte will na yoneke nĩ njega, thĩinĩ wa will mũndũ nĩ appointaga mũndũ ũrĩa ũkarũgamĩrĩra maũndũ make. Mũndũ ũcio etagwo executor. Koguo ta ingĩandĩka will ũmũthĩ, rĩu ngũheana example na wakiri mũthomi tondũ nĩ mũrata wakwa, rĩu no ndĩmũ appoint thĩinĩ wa will ũyũ, njuge ndakua maũndũ makwa makaroragwo nĩ wakiri mũthomi. Koguo nĩwe ũgoka
ku make sure nĩ implement maũndũ marĩa nyandĩkĩte hau. Ũcio mũndũ nĩ wetagwo executor. Koguo mũndũ arĩ gũkua, executor nĩ ũthiaga igoti-inĩ akauga nĩwe wa appointirwo wa kũrũgamĩrĩra maũndũ, kana mũramati. Executor no tũmwĩte mũramati, rĩu agĩũke akĩgayania indo icio kũringana na ũrĩa mũkui andĩkĩte. No nĩ wega kũmenya atĩ mbere ya kũgayania indo icio no kinya ũtware wĩra ũyũ igoti-inĩ nĩgetha ĩrorwo nĩ igoti yoneke kana nĩ yandĩkirwo kũringana na ũrĩa watho ugĩte. Yoneka nĩ njega, rĩu nĩrĩo igoti rĩgekĩra hinya ũhoro ũcio na indo icoke kũgayanio kũringana na wĩra ũyũ. Ndigũtinda ngĩaria ũhoro wa document iria ibairagwo nĩ tondũ nĩ harĩ cio iria ibairagwo, no nĩ iheanagwo kũu igoti-inĩ na ikoragwo irĩ document ihanaine, nĩ fomu ciĩho, waheo no kũiyũria ũiyũragia maũndũ marĩa marendeka, ũgacoka ũgacokia kũu igoti-inĩ. Next slide. Oneyo no tũrũge nĩ ndaria ũhoro ũcio. So tũgũthiĩ when there is no will, mũndũ akuĩte atarĩ na will, na gwĩciria nĩ aingĩ mũno makuaga matarĩ nacio. Ndiĩ kana nĩ ngũrĩtie gũkũ nĩ wandĩkĩte? Did I ask? Ona ndikũria tondũ English service tũkinyĩte kũrĩa thutha na gũtiuma ona ũmwe wandĩkĩte. Koguo na haha ndeciria hatirĩ. No nĩ wega twandĩke, na ngwenda kuuga atĩ mũndũ angĩkua atarĩ na will, rĩu hĩndĩ ĩyo nĩrĩo mũkĩiguaga ngucanio ciambĩrĩria, tondũ kũrĩ njũhĩga, those who want to take advantage of others. No ũndũ ũrĩa ho nĩ atĩ gwathiĩ igoti-inĩ, igoti kaingĩ rĩgeragia kũiganania andũ acio othe, kana nĩ mwana ũrĩa mũkũrũ, kana nĩ ũrĩa mũnini, kana nĩ mũciari, if it is one parent who is surviving, igoti-inĩ maigananagio othe makagayanio equally. Na nĩ ngwenda hau gũcokera o rĩngĩ atĩ gũtimakanagia kana nĩ mwana wa mũirĩtu kana wa kahĩĩ, othe maigananagio ũguo nĩ igoti. No mũngĩkorwo nĩ mũikarĩte thĩ ta bamĩrĩ, mũkaiguana ũrĩa mũkũgayana na inyuothe mũgekĩra kĩrore atĩ nĩ mwaiguanĩra, igoti rĩtingĩingĩrĩra ũhoro ũcio. Koguo niĩ ndĩ kũrĩa igoti-inĩ, andũ megũka, mangĩũka manjĩre ũrĩa magayanĩte na manjĩre othe nĩ maiguithania, niĩ no kũhĩtũkia, no kũmoria, no nĩ nyendaga othe moneke hau igoti-inĩ, o mũndũ ngamũria kana nĩ etĩkĩrĩte, na mangĩkiuga nĩ metĩkĩrĩte no kũmahĩtũkĩria. No mangĩkorwo matakũiguana, rĩu ũhanaga ta cira ũgũcirwo, nĩgetha ũrĩa ũrauga gũgũthiĩ ũũ tũkamũthikĩrĩria, ũrĩa ũrauga gũgũthiĩ ũũ tũkamũthikĩrĩria, nĩgetha tũkaheana, tũkatua cira na kĩhoto. Na ngwĩciria no tũthiĩ next slide. Harĩa mũndũ atarĩ na will, nĩ hetĩkĩrĩtio mũndũ ũmwe wa bamĩrĩ oke igoti-inĩ, ũrĩa tugaga gũthita gĩkuũ. Ũcio nĩ appointagwo arĩ mũramati kana administrator, agakĩrũgamĩrĩra acio angĩ. Na watho nĩ wĩtĩkĩrĩtie andũ ana. Koguo thĩinĩ wa bamĩrĩ ĩmwe no mũke mũrĩ andũ ana mũrũgamĩrĩre, no mũtingĩkĩra andũ ana. Na koguo no hakorwo mũndũ ũmwe kana erĩ kana atatũ kana ana. Na maybe ũndũ ũrĩa ngwenda kuga nĩ atĩ ũcio ũmwe ũkaga gũthita gĩkuũ, ti kuga atĩ nĩwe ũkarigia na indo icio, tondũ kau nĩ kaũndũ kamwe gatũmaga kũgĩe mbara nene mũno. Na nĩ njũĩ mwana ona mũndũ arĩ gũkua, andũ mambaga gũteng'era. Nĩkĩ kĩambaga gũteng'ererwo? Before death certificate, harĩ kanyamũ getagwo burial permit. Tondũ nĩgetha ũheo death certificate rĩ, no kinya ũthiĩ na burial permit. Na he mũndũ ndĩraigua auga kĩbandĩ, that is very true. Tondũ ũgĩthiĩ kũgĩra death certificate nĩ ũthiaga na kĩbandĩ kĩa mũndũ ũcio ũkuĩte na burial permit. Rĩu indo icio andũ mahanyũkagĩra indo icio tondũ meciragia atĩ watuĩka administrator atĩ nĩwe ũkauga ũrĩa indo ikũgayanio. That is not true. Igayanagio kũringana na watho. Na andũ othe nĩ maigananagio nĩ igoti. That is what you need to know. Koguo ona mũndũ ũmwe angĩ-appointwo nĩwe administrator, aya angĩ othe no makagaya kĩndũ. Gũtirĩ mũndũ ũtakaheo kĩndũ gĩake. Mũndũ ũcio ahana tarĩ o kũrũgamĩrĩra arũgamĩrĩire na arũgamagĩrĩra o akĩroragwo nĩ igoti, na aya angĩ nao magĩũkaga every step othe nĩ ma-informagwo ũrĩa kũrathiĩ, na rĩrĩa marendeka moke igoti-inĩ magoka, nĩgetha makauga nĩ maiguithanĩirie nake maũndũ maciarĩka. Next slide
Icio nĩ indo iria ciendekanaga mũndũ agĩthiĩ gũthita gĩkuũ, na nĩ fomu ta ũrĩa ngugĩte, nĩ fomu ũiyũragia ũkaiyũria maũndũ marĩa mothe marendekana. Ũgacoka nĩ ũkoragwo na karũa kaheanagwo nĩ cibũ wa itũũra rĩaku, na ũgakorwo na death certificate, ndaria ũhoro wayo, na ũgakorwo na certificate akorwo nĩ cia mĩgũnda, title, akorwo hena account ya bengi, document iria ironania indo cia mũndũ ũcio ũkuĩte ciothe ũgekĩra copies nĩgetha ikonwo nĩ igoti. Na no wega haha kũgweta nĩ harĩ fomu ĩmwe ĩtagwo consent. Consent ĩyo ĩkoragwo ĩrĩ andũ a family yothe magacaina othe, nĩ kuga atĩ nĩ maiguithanĩirie na ũhoro ũcio ũrĩa wothe ũrekwo, nĩgetha in future gũtirĩ mũndũ ũgoka kuga atĩ ndamenyaga ũrĩa gwathiaga. Ona kũngĩkinya kũgayanio indo icio, tondũ mwathita gĩkuũ rĩa mbere mwamba mũkaheo nyamũ twĩtaga temporary grant, na nĩyo yetagĩrwo mĩeri 6. Mĩeri 6 yathira mũgacoka igoti-inĩ mũgathiĩ rĩu kũgayania ĩrĩa twĩtaga confirmation of grant. Na nĩ njũĩ maũndũ macio wakiri mũthomi nĩ akwaria hanini tondũ nĩ agũka haha ndarĩkia. Ũndũ wa mũico ũrĩa ngwenda kuga, next slide, he kiugo kĩ hau kĩandĩke na red tũgĩtaga intermeddling. Na intermeddling nĩ kuga nĩ gũthakathaka na indo cia mũndũ ũkuĩte, nĩguo nĩguo ingiuga wega na Gĩkũyũ. Koguo indo cia mũndũ ũkuĩte ititangatangagwo nĩ tondũ kĩwatho macio nĩ mahĩtia na no wohwo, no hũrwo faini ya kinya 10,000 kana no wohwo mwaka ũmwe. Na maũndũ macio nĩ marĩkũ? Ndikũria tondũ ndĩrona rĩu andũ ta mambia gũcũnga, no ngũgweta example ya ũndũ ta ũcio nĩ ta andũ arĩa mendagia mũgũnda. Mũndũ akua kinya gũtathiĩtwo igoti-inĩ kana process iyo ĩtarĩkĩte, ũkaigua kwĩ mũndũ endiaga portion, ũkerwo atĩ twarĩkia igoti-inĩ nĩ ũgeka atĩa, nĩ ũgatransferĩrwo. So those things are illegal na ndwagĩrĩire gũkorwo ũgĩka maũndũ macio. Ona ũngĩũka igoti-inĩ ũnjĩre nĩ kũgũra wagũrĩte kũrĩ ciana cia ũcio wakuire, we no nyambire gũkuoha tondũ ndwagĩrĩire kũheo, na indo icio no ciũrĩre tondũ kĩwatho that is not supposed to happen. Example ĩngĩ nĩ kũrĩ andũ moyaga rent, nĩ ngũgwetete ũhoro wa rent, akohe na buildings irarehe rent, mũndũ ũmwe akambĩrĩria kuoyaga, kana kũrĩ angĩ mathiaga maka-operate account makaruta mbeca. Maũndũ macio mothe matiĩtĩkĩrĩtio. No hangĩkorwo hena ũndũ urgent ũrabatara gwĩkwo, no mũke igoti-inĩ na mũrie. Ta rĩu nĩ gũkorwo rĩngĩ mũndũ mũrwaru nĩ mũrenda mbeca cia kũrĩha thibitarĩ, rĩngĩ nĩ gũkoragwo ciana irathiĩ cukuru na nĩ irenda kũrĩhĩrwo, no mũke igoti-inĩ na mũ request, na igoti rĩona hena kĩhoto no mwĩtĩkĩrio, ona process ĩtathirĩte no mwĩtĩkĩrio kũruta. Ngwĩciria ngũkinyia hau for now, na mũnjĩtĩkĩrie I invite Elder Muthomi dakika nini nake ongerere kaũndũ kanini. Asante kwa kunisikiza. Mwathani agocwo. Nĩ kĩrathi gĩkĩ kĩa watho nĩmwe nĩ gĩthiaga gĩkaneneha, tondũ rĩu ta course ta ĩno nĩ course ĩkagwo almost 5 months. No na Elder Buru nĩ ageria gũ summarize. So I'll take just a few aspects of it nĩgetha tũrĩkĩrĩrie. No nĩgetha tũcangamke kidogo, praise team, you can give us one chorus nĩgetha maidihane ta tũgũkĩra kidogo nĩgetha tũthiĩ haraka mũno. Just one chorus, then we proceed. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Ngai wakwa, Ngai wakwa, Ngai wakwa we wa magegania. Wagĩrĩire, wagĩrĩire, wagĩrĩire we wa magegania. Wagĩrĩire, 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 wagĩrĩire we wa magegania. Wabarario, wabarario, wabarario we
mwaniki wa muthomi, ndutaga wĩra na Law Firm kana wabici ya wakiri ĩtagwo Mirimo Muthomi, koragwo kũrĩa Thika Town. Nairobi onakuo tũrĩ kuo kũrĩa Upper Hill, na ona kũrĩa ũngĩthiĩ Kitale onakuo tũrĩ o kũu. No igũrũ rĩa macio mothe ndĩ mũhonoku na nĩ nenda Jesu tondũ nĩ aheire kĩheo kĩu kĩa ũhonokio. Na kaingĩ tũrĩ kũrĩa watho-inĩ tũragio nĩ magistrates kana judges ta Honorable Buru, tukorio hau wagweta hanyitĩrĩirwo nĩ watho ũrĩkũ. Rĩu naguo na niĩ ũhonokio wakwa ngakiuga ũnyitĩrĩirwo nĩ Johana 3:3 na Johana 3:16. Mwathani agocwo. Koguo nĩ wega ũrĩa ũrakiuga kana ũira ũrĩa ũraheana ũgagĩkorwo ũkĩmenya umanĩte na ibuku rĩrĩkũ. Rĩu tũgĩthiĩ ũhoro ũyũ wa ũgai, tũkuona hau tũrĩ na ciũria ci hau, koguo presentation ĩno ndĩmĩbangĩte ũhoro wa ciũria na ngaheana anja hau nĩgetha tũgĩ-save mathaa na tũhote gũthiĩ ona ihenya. And you can go back to the first slide. Tũrakĩririkanio hau, our leading words nĩ icio, Ndari 27:7. Koguo ũhoro ũyũ wa ũgai nĩ ũhoro wambirie tene mũno o mahinda-inĩ macio ma kĩambĩrĩria. Na nĩ tũgũkĩona hau nĩwe Ngai wakĩrire Musa ũrĩa indo ibataire gũkoragwo ikĩgaywo. So you can go to the next one. Maũndũ maingĩ nĩ twatarĩrio nĩ Elder Buru, koguo ndigũcokera mũno. No in summary nĩ nguga ũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩu rĩa ũgai, ũthiaga either ũkauga wa mbere ndĩna kĩndũ gĩtagwo will nĩ nyandĩke, ũgagĩtwarĩra igoti, kana ũgathiĩ ũkauga kwarĩ na mĩario yarĩtio nĩyo tũrauga oral will, kana ũgagĩthiĩ ũkauga gũtiarĩ na will, koguo tũkũgaya indo either kũringana na ũrĩa watho ugĩte kana mũgakĩra igoti ithuĩ nĩ twĩtĩkĩrĩte ama nĩ tũiguanĩire kũgaya indo kwa mũtaratara fulani. Ningĩ nĩ tũgũkĩona hau harĩ fomu iria cihũragio, ndigũtinda ngĩcokera again, icio nĩ twerwo, no he kabomu gakoragwo ke bata mũno kau getagwo consent. Hĩndĩ ciothe mũgĩthiĩ igoti-inĩ rĩu rĩa ũgai wa indo no nginya andũ arĩa othe a family ĩyo macaine, kana arĩa twĩtaga surviving beneficiaries macaine fomu ĩyo, tondũ mangĩaga gũcaina then nĩ hakoragwo na ũritũ ũkoragwo ho. Tũthiĩ hau hangĩ. Na ningĩ harĩ indo icio tũkoretwo twerwo iria tũbataire kũnyitithania na mahoya macio ma gũtwara igoti-inĩ, nĩcio original certificate of death, marũa ma cibũ. Kaingĩ nĩ wĩragwo ũthiĩ kwa cibũ ũrĩa wa itũũra rĩanyu akwandĩkĩre marũa, na gĩtũmi nĩ tondũ igoti rĩũĩ cibũ ũcio wa kwanyu nĩwe ũĩ arĩa matigwo marĩ a family ĩyo, tondũ no mabataire gũkorwo makĩgaya. Na ningĩ no gakorwo na list ya indo iria ciothe ciatigwo nĩ mũtigaire, na haha ũguo nĩ hakorwo na problem. Kaingĩ nĩ tũthiaga tũgatwara igoti-inĩ fomu icio, no o rĩrĩ twarĩkia process yothe ya kũgaya indo, gwatuĩka harĩ indo ingĩ ningĩ cioneka citekĩrĩ andũ arĩa matigĩtwo matoĩ, tondũ cionekire thutha mũtheri. Na haha nĩho tũgũkiuga twakiuga atĩrĩrĩ, we ũrĩ ta mwene indo, nĩgetha itikanore nĩ wega wandĩke will kana ũramati wa indo icio ciaku, kana ũkoragwo wandĩkĩte list ya indo ciaku ciothe. Ũrĩa Mwathani athiĩ agũrathimaga, harĩa ũkandĩka ndĩna taito 4 na namba ciacio nĩ ĩno na ĩno na ĩno, no ũgakĩiga karatathi kau harĩa ũkĩigaga indo ciaku cia bata, nĩgetha
gũtikanagie kĩndũ gĩgũtuĩka nĩ gĩkũra. Tondũ tũkuona hau thĩ tũkĩrĩkĩrĩria, cingĩtuĩka itiramenyeka cioyagwo nĩ thirikari ndagĩka ya mũico. Tũthiĩ hau hangĩ. Nĩa mangĩthiĩ igoti-inĩ kũhoya ihoya rĩu rĩa kũgaya indo nĩ andũ arĩa mandĩkĩtwo marũa-inĩ macio ma cibũ, ũmwe wao kana erĩ kana atatũ, no matigakĩre andũ ana. Koguo na mũgĩkorwo mũtigĩtwo andũ 10, mũmenye arĩa mangĩthiĩ igoti-inĩ no andũ ana peke yao nĩo mangĩihũria maheo marũa macio ma ũramati. Na kũngĩkorwo na mwana mũndũ ũtakinyĩtie mĩaka 18, aramati no nginya makorwo marĩ makĩria momwe, no matigagĩkĩre ana. Rĩu haha nĩho thĩna ũkaga, na nĩo kaingĩ wonaga andũ magĩthiĩ kwĩ wakiri, tondũ mathiaga makiuga ithuĩ twagĩtigirwo nĩ mũtigaire, no harĩ andũ mararega gũcaina fomu ĩyo tũrauga ya consent, nĩgetha rũgendo rũu rwa kũgaya indo rwanjĩrĩrie. So ũngĩgĩkora wĩ hau, brother yaku kana sister yaku nĩ arega gũcaina form, then harĩ notice kana thamanji matwaragĩrwo ya kũmaĩra either maetĩkĩre gũcaina kana onao mambĩrĩrie process ĩyo, no makĩrega we ũthiĩte igoti-inĩ gũ-complain kana gũtwara iteta rĩu, igoti no rĩgwĩtĩkĩrie ũthiĩ na mbere na process ya kũgaya. Na nĩtũkĩrirwo haha kaingĩ arĩa makorwo makĩrega nĩ arĩa mambaga mũtigaire akua makenyitĩra indo cia mũtigaire, moyage mbeca, makoya rent, makoya mbeca mabiacara-inĩ marĩa matigwo nĩ mũtigaire, na matiraciga ũrĩa cibataire, tondũ itibataire itũmĩrwo mũtarĩ na rũtha rwa igoti. Kaingĩ acio nĩo tuonaga makĩenda kũhana ta maratunya arĩa angĩ, na nĩ twagĩkanio nginya ciugo cia Mwathani ciatũririkania atĩ ti wega gũtunyaga arĩa angĩ, tondũ indo icio no ituĩkaga cia tũhũ ndagĩka ya mũthia. Koguo kũngĩkĩhana ũguo, ti kuga ũhoro wa succession nĩ wakinya mũico. You can no ũthiĩ igoti-inĩ kana ũthiĩ kwa wakiri, nĩ akũmenya ũrĩa andũ acio magwĩtwo igoti-inĩ na thamanji. Nayo tũkaguo namba 4, tũkerwo ũhoro wa igoti rĩrĩ rĩa ũramati rĩkoragwo rĩkĩenda gwĩka atĩ kana rĩrutaga wĩra ũrĩkũ. Tũkerwo hau wĩra warĩo nĩ gũthuthuria nĩ andũ arĩkũ matigirwo kana nĩ mabataire kũgaya indo cia mũtigaire. Namba 2, indo cia mũtigaire nĩ kĩ na kĩ. Kuma hau igoti rĩgakĩgaya indo icio kũringana either na will ĩrĩa tuga no ĩkorwo ĩrĩ nyandĩke kana ĩrĩa ya mũgambo ya mĩeri 3, na ĩkorwo hatikĩrĩ, igoti rĩgakĩgaya kũringana na watho kana kũringana na andũ ũrĩa maiguana. Ningĩ nĩ wĩkoraga kũrĩ estate kana kũrĩ andũ matiga indo nyingĩ na ũkagĩa na ngucanio nene mũno, na tondũ igoti rĩatua kũgaya indo no rĩkĩre mĩatũka katika kũrĩ families. Harĩ nyamũ ĩrambĩrĩirio ya mediation, koguo no request igoti mũtware cira wanyu kũrĩ mediator amũiguithanie, mũcoke rĩu maũndũ marĩa mwaiguithania mũtware igoti-inĩ nĩgetha igoti rĩamũkĩre maũndũ macio mwaiguithania na matuĩke nĩmo itua rĩa igoti. Na hĩndĩ ĩyo andũ nĩ mahotaga gũikara marĩ hamwe matarĩ na ũthũ, tondũ nĩ kaũndũ maiguanĩra matanaringĩrĩrio nĩ igoti. Next. Aramati, agai a estate nĩ arĩkũ magayaga mũtigaire. Twakĩona hau mbere, ũgĩthoma hau wega nĩ ũkuona nĩ mũtumia wake na ciana. Ningĩ mangĩkorwo matakĩrĩ ho, list ĩyo ĩ hau igathiĩ kũrĩ ithe na kana kũrĩ nyina. Watho ũyũ wathondekirwo nĩ tondũ ordinarily aciari nĩo makĩhanaga ta magĩthiĩ mbere magĩtiga ciana, no thikũ ici nĩ tũrakĩona ciana nĩ irathiĩ igatiga
aciari. So it is also important to know that angĩgĩthiĩ atarĩ na mũtumia kana ciana, then you follow that order. Na nĩyo tũgũthomeirwo. Mũririkanire ithomo rĩa tũthomire ndari 27. List iyo ĩrĩ ya andũ arĩa yandĩkĩtwo hau noguo ĩrĩ hau ibuku-inĩ rĩu rĩa Ngai. Na tũgakĩrwo harĩa mũthia kũngĩkĩaga mũndũ wa gũkĩgaya, then cigakĩoywo nĩ thirikari, na thirikari rĩngĩ ĩgakĩruta wĩra na indo icio. Tũthiĩ hau hangĩ. Ũrĩa watho ugĩte horo wa kũgaya indo cia mũtigairĩ, hau nĩ tũkugĩte kũringana na will ũrĩa yandĩkĩtwo kana ĩrĩa oral. If not, it is equal share, mũndũ wothe aigananĩtio. Na kuga maigananĩtio ti kuga atĩ nĩ 1 to 1. Kũrĩ indo imwe rĩngĩ ũroraga ũkona itingĩkĩgaĩka ũguo, no igoti nĩ rĩgeragia gũkuhĩrĩria ũigananu wa indo icio. Na ningĩ twathiĩ kũrĩa igoti-inĩ nĩ ũkoraga kũrĩ andũ makoragwo marathimĩtwo nĩ Ngai mena indo ciao, no warora kamũgũnda karĩa marakĩgaya kũrĩa gĩcagi nĩ kamũgũnda kanini, brothers kĩrĩ hau nĩ ta 10, na kũrĩ na other sisters. Rĩu ũyũ kĩhotete no gũthiĩ igoti-inĩ ũkore Honorable Mburu kĩmwĩre niĩ nĩ ndamarekereria magae hau, niĩ nĩ njiganĩrĩte, na igoti nĩ rĩiguaga maũndũ macio na nĩ rĩgwĩtĩkĩra ũguo. Tũthiĩ hau hangĩ kũrĩkia rĩu tũrarĩkia. Hau tũkwĩrĩtwo ũhoro wa gazettement yarĩkia gũthiĩ igoti-inĩ ikaraga thikũ 30 kana mweri ũmwe, nĩgetha mũkaheo marũa ma mbere ma kũramata. Kuma hau mũgathiĩ confirmation kana kũhĩtũkĩrio ũgai wa indo thutha wa mĩeri 6. No ningĩ kũngĩkorwo na mabata ma haraka, then no ũthiĩ igoti-inĩ na uge tũrĩ na mũrwaru, tũrenda school fees ya ciana, kana ciana iria tigĩtwo nĩ nini tirehota, then igoti no rĩgwĩtĩkĩrie no rĩgae indo icio onakorwo nuthu mwaka ndũgĩthirĩte. So it is important we note that. Na ningĩ andũ arĩa angĩ nao makoragwo nja, kũringĩ rĩu nĩ ũkoragwo kũrĩ marĩ gũkũ Kenya, arĩa angĩ nĩ mathire mũrĩmo, indo itirĩ ciagaywo. So what happens? So in that case, na rĩu nĩ ũndũ wa horo wa technology nĩ ũhũthĩtie maũndũ mũno, to nginya matinde magĩũka, ũkamatũmĩra email form icio magacaina, magacoka magacicokia, na nĩ ũkũhota gũcibaira igoti-inĩ. Na ningĩ ona gũka igoti-inĩ still to nginya moke, no meke nyamũ ĩrĩa tugaga nĩ online. Harĩ ka app karĩ gakorwo thimũ-inĩ ũngĩkĩra, no korwo mathiaga rĩu magakĩingĩra system-inĩ, na igoti nĩ rĩkũhota kũmona na mũkahĩtũkĩrio handũ ha gweterera nginya rĩrĩa magacoka Kenya. Then nĩ tũkwĩrĩtwo ũhoro wa wendia wa indo. Igoti watho nĩ ũgirĩtie kwendia indo cia mũtigairĩ, actually bataire igacokanĩrĩrio, no ti kwendio kana gũgĩtũmĩrwo. Next, so that we finish. I think nĩho ha mũico. Arĩa makorwo mahetwo marũa macio ma ũramati, ũngĩaga gũthiĩ igoti-inĩ kuga indo igaywo kahinda-inĩ ka mwaka ũmwe kana kahinda karĩa ũkohetwo nĩ igoti, igoti no rĩkanje marũa macio hetwo, kana ũngĩkorwo wamoire na njĩra ya ungumania, rĩngĩ ndwahotire kũrehe andũ othe arĩa mabataire kũgaya, kũrĩa amwe wagire gwĩkĩra, then igoti no rĩkanje process iyo yothe na mũtuĩke wa kwanjia o hĩndĩ ĩngĩ. Kana ningĩ ũrĩa ũngĩkorwo nĩ akua, then namo marũa macio no matuĩke ma gũgĩkanjwo. Ngĩrĩkĩrĩria njuge ũhoro wa will, nĩ gũkorwo na myth, ndiĩ myth na Gĩkũyũ ĩngĩtwo kĩ, atĩ wandĩka will nĩ gũkua. Actually arĩa mokĩte wabici yakwa makandĩka will kana tũkandĩka will, ndĩnacio nyingĩ mũno, but they are still here with us. Gũtirĩ kũndũ mathiĩte, na imwe ndandĩkire 09, and those people are still here, so there is nothing to fear. Kĩndũ kĩrĩ watho-inĩ, so koguo no tũthiĩ njĩra ĩyo ya written
will. Tukinyia hau nigetha kungikona mundu ina kiuria tukuhota gucokia na nigetha tuikare turi andu ogikatigwo. So we thank God for everything. Asanteni sana. Praise God. They deserve a very good heart clap. Thank you very much, Honorable Mburu and my senior, Muthomi. Be blessed abundantly. Ni mahinda mega ma muhothi na kurehera Ngai indo iria tuhete tugutongorerio ni Elder Esther Kibara. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nguria aria mari na tithe moke na nigetha tuhoe. Wale wako na tithe na wale wametoa kwa mtandao wote waje ili tuweze kuomba. Ritwa riakwa ni Esther wa Kibara na ndi muhonoku ni nyendete Kristo ni tondu wa kunyenda na kuhonokia. Ndiatikia ni twathoma maundu maingi muno na ni twarathimwo. Turugame aria mangihota kurugama ni marugame na nigetha tuthie mbere ya Ngai na mahoya. Reke ituhoe. Ngai witu ni twagucokeria ngatho, ni twambararia ritwa riaku miaraho miega ni tondu wa wega waku na utugi waku. Tugagucokeria ngatho ni tondu wa hau atukinyia. Tugagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo giaku Jehova Ngai kiria gituraga na hinya na kiria kiri muoyo, kiria gitongoragia aria metikitie. Tugagucokeria ngatho ni tondu wa kiugo kia muthenya wa umuthi. Jehova Ngai ni waturirikania kuiganira na makiria muno kuiga muthithu na kuri we Jehova Ngai. Ni tondu maundu ma guku thi no mathire, no tungiiga kiugo giaku thiini wa ngoro citu, kiugo giaku gituraga tene na tene. Tugacokia ngatho ni tondu wa ugi uria twaheo muthenya wa umuthi. Ni twathoma maundu maingi maria twatongorio ni ndungata ciaku iria uhete ugi wa watho. Jehova Ngai ni wega ni tondu wa maundu macio twarikia kumenya, neke matuike ma gututeithia na ma gutuhigia muturire-ini uyu turatura. Twacokia ngatho marathime Jehova na umeke wega no thie na mbere na kumatungatira magitungatira andu aku. Thengiu ni tondu wa ndungata ici ciri haha mbere ya kigongona, aya Mwathani maiguite na magathikira kiugo giaku, makarehe gicunji gia 10 matekuringiririo Mwathani magoka kigongona-ini. O toguo moka ni turamarehe moko-ini maku Jehova Ngai, nigetha umarathime na umeke wega. Tukahoya umehererie memenyi iria ciothe ciukaga kwananga indo iria ndungata ciaku icaritie. Tukarehe ona heothi yao moko-ini maku Mwathani, ndukanareke matuike a guthina miri yao Jehova Ngai. Tukarehe wira uria marutaga Mwathani moko-ini maku, tukarehe biashara iria marutaga moko-ini maku Mwathani, ni tondu ni magutia na makagukugocithia kigongona-ini giki. Mwathani gitira mawira mao, gitira maundu maria mothe mekaga, gitira family ciao Jehova Ngai, magitire no mathiururukirie na thakame ya muruguo Jesu Kristo, ati gutire oruo no mwe magacemania nao thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Nitwamukira gicunji giki gia 10 nigetha utungata waku uthie na mbere. Iria ciatigara Mwathani nacio Mwathani ni twahoya ucirathime, uthie na mbere na gucitheremia, na nigetha Mwathani ona andu macuthiriria makamenya aya ni arathime. Ni wega Jehova Ngai, meke wega utungatire ngoro ciao, micii yao na indo iria ciothe umahete. Na ni thiini wa ritwa ria Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Tuweke pale kwa saduku. Deacons, naomba tafadhali.
Nĩ nyonete ũtugi wa magegania ũrĩa Mwathani andugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ ndiĩtagĩrĩre, nĩ arĩndugaga na kandathi. Ĩni kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa metere. Ĩni ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani na nĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega, nĩ wagĩrĩire. Niĩ ndĩratara irathimo kĩmwe gwa kĩmwe, ngona Mwathani nĩ ũnyendete, na nĩkĩo ndigatiga kuga ũrĩ mwega, nĩ wagĩrĩire. Ĩni kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho, Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa metere. Ĩni niĩ nĩ nyonete ũtugi wa magegania ndugĩte naguo, na nĩ anjĩraga kaingĩ njetagĩrĩre, nĩ arĩndugaga na kandathi. Makĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho, na kĩrĩa itarĩ nakĩo no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa metere. Ĩni kĩrĩa Mwathani ete ndacokia ngatho, no njetereire. Mwathani nĩ nyonete nĩ ũtuganaga na nĩ ũrĩhaga arĩa meterera. O rĩngĩ tũka mbere yaku Jehova Ngai, tũgĩkwĩra nĩ wagĩrĩire kũgocwo ona gũtũgĩrio. Nĩ wega Mwathani, nĩ tondũ wa irathimo nyingĩ ũtũrathimĩte nacio Jehova Ngai, na nĩkĩo twarehe imwe ciacio nyũmba-inĩ yaku Jehova Ngai. Ici ciarehwo nĩ ndungata ciaku Mwathani, nĩ tũracirathimithia na tũgaciamũrania na iria ingĩ ciothe, na nĩgetha gĩthiĩ gũtungata wĩra-inĩ waku Jehova Ngai, andũ aingĩ mathiĩ na mbere na gũkũmenya, narĩo rĩĩtwa rĩaku rĩgocagwo. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa arĩa othe matambũrũkia guoko maruta. Mwathani, ũmaririkane na ũmarathimĩre mawĩra mao, biacara ciao, ona mĩgũnda, ona mahiũ Mwathani, harĩa maruta Jehova Ngai, maririkane no ũgĩte kũmatheremia. Tũgagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũmwe ũtanahota kũruta, nĩ tondũ wa itũmi tofauti. Jehova Ngai, ũkĩrathima aya angĩ, onao Mwathani, twahoya kĩrathimo gĩaku gĩkorwo kĩrĩ igũrũ rĩao. Tugacokia ngatho Mwathani ona nĩ tondũ wa mũndũ waruta agĩkwĩhoka nĩ tondũ wa ũndũ ũmwe kana ũrĩa ũngĩ Jehova. Tukamũrehe moko-inĩ maku Mwathani, ũmũririkane mũthenya wa ũmũthĩ, ũmũrathime Jehova Ngai, na nĩgetha mũthenya ũmwe akaruta ũira auge ũrĩa we Jehova ũmwĩkĩte. Nĩ twacokia ngatho nĩ tondũ nĩ ũturĩirie mbura, twacokia ngatho nĩ tondũ tũrathimĩte na gĩa kũrĩa, tũrĩa kiugo gĩaku gĩthire na mbere. Ithuĩ nĩ tũngiuga tondũ tũrathimĩte, no tũkorirwo tũkĩaria ũrĩa gũtagĩrĩire. Thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtũrathimĩte, thengiũ nĩ tondũ nĩ ũtwĩkĩte wega, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Na rĩu Mwathani, tũgĩcoka kumagara na gũtigana, twahoya wega waku ũkorwo ũrĩ hamwe na ithuĩ, nakĩo kiugo gĩaku gĩthiĩ na mbere na gũtũtongoria na gũtũtaara, na nĩgetha Mwathani twĩke kũringana na wendi waku, na tũikare kũringana na ũrĩa we wendaga tũikare. Tugacokia ngatho nĩ tondũ wa deacons aya moka gũtungata. Jehova Ngai, onao marathime na umeke wega, magĩthiĩ na mbere na gũtungata wĩra wa kanitha. Jehova Ngai, maririkane o na ũririkane nginya bamĩrĩ ciao. Nĩ twagatha rĩĩtwa rĩaku na twacokia ngatho. Amen. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo
na wendani waku Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroikara na ithuĩ rĩu na hingo ciothe. Amen. Mwathani agocwo, nĩ twarĩkia gĩthomo gitũ gĩa kerĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Niĩ ngũmũtongoragia njĩtagwo Josephat Kũng'wa Njoroge, na ndĩ mũhonoku. Kristo nĩ mwathi na mũhonokia wa ngoro yakwa. Twĩna matangatho. JPRC mawakiri nĩ magũtigwo kidogo, arĩa mena kĩũria kana kaũndũ mangĩenda clarification kana consultation for free nĩ tũkũmũhe, tondũ twathiĩ mwatuona kũrĩa ofici tũkũmwĩtia 3,000 5, no rĩu haha tũkũmũhe free. Koguo mũndũ wothe wĩna kĩũria ndũgatindie ũkiuma, tũtikuma, tũkũmũcokeria. Tũgĩthiĩ mĩciĩ, mũrathimwo nĩ Ngai, amwĩke wega, mũgĩe na weekend njega na wiki njega ya irathimo. Praise and worship team. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen, hallelujah. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen, hallelujah. Tembea na Yesu, tembea na Yesu, tembea na Yesu, amen, hallelujah. Kazini mwako, nyumbani mwako, tembea na Yesu, amen, hallelujah. Tembea